Nake. Tuweke story. Ici anegenire gũkũ ĩ. Oh. Ũmenya ũngĩkĩra ũtigie tu kũhihinya go live rĩ, ĩmwonagia uma ũthiĩ live thaa cigana ũna no nĩ wa delay. Oh. Ĩroiga your time isn't right. It is that right and right. Ona ũrĩa Mĩhihinyire hau anga thaa 3. Ona Jesse Ngugi anegenete ĩ. Anyway, Joyce Ngugi, nĩ ũyũ atũrũa nake tũkĩiguithanagia, no Ngai no mwĩhokeku. Eh, na he hĩndĩ oimaga kanyamũ, thikũ ici anga nĩ atigire. Oh, oh, Joyce, oh. eh, no Ngai nĩ egũthiĩ amũhutĩtie. Joyce geithĩka mũno makĩria. Eh, eh, ah, producer ta tũhingũrĩre hau ĩ, ũguo nĩ twaria mũno tho. Na wacemania na ngirathi na hau rĩ. Eh, kana kana cio. Wahota gũtũteithia. Eh, ona kũrĩ ona gas kũu ĩ, na kĩbiriti, na hena kahũa kararĩ hau. Ũngĩgĩciona no ũke nacio kaba tũkĩrugĩre haha. Anyway, karibuni sana mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV Late Night Show. Eh, Kahũra nĩ mũndũ wa nduma, nĩ endete nduma mũno, ona tũngĩingĩra thaa 7 cia ũtukũ we arĩ o sawa. Eh, so karibuni sana kina Grace Wairimu. Grace Wairimu, ĩra Grace Wairimu ngahũka. Anjĩria nĩ atũtwaraga mahenya. Na ithuĩ nĩ tũkenaga tũu na ithuĩ tũtwarĩkaga. Eh. Ĩĩ. Eh, nake nĩ oĩ rĩ. Ndatwaraga andũ ahũthũ. Ĩĩ. Atĩ nĩ mũthuri wa Mũrang'a na Kĩambu. Nĩ ũgwati. Ruth Gathu, Tabitha Wambui, Caroline Kahũra. Aja. Eh? Caroline Kahũra. Kamũrĩ mbarĩ cianyu US. Rĩu nĩ gũtua tĩti wa gũkũ. Nĩ kũrĩ by the way, na nĩ egũtwĩra hau. Ndamũneha. Eh, Lucy Wanjiko Madziok, habari ya wazee? Sisi tuko salama. Waje, Lucy. Lucy Chege, how are you? Eh, he mũndũ wanjũĩ tũgoti tũtũ tũrutaga kũ? Tũtũ tiagaga tũgoti. Na wega Na nĩ tũingĩ. Tiga ta ũguo, ona ũcio ũragia ũguo rĩ, wega tũtitanagĩra tũgoti tũrĩa tũngĩ twa moko mangĩ. Eh, we, ithuĩ tũtigĩtwa mang'ere, we. Twa mang'ere twĩtanagio na the creators. Tũtingĩhĩngĩca. Mũndũ mũũgĩ ndarĩ mĩhera ya ũhoro. Tũtiĩtanagio na tũu. Ũrĩa Penina Benjamin arakarĩte, tirorete kũingĩra wĩra in 15 minutes time. Rĩu ona thĩna, mũndũ ũrĩa ũkũregaga gũka haha gũka kĩgeria tũngirathi rĩu. Ĩĩ, ngirathi. Nĩ ũrageithio nĩ Penina. Cingĩrĩra haha ũguo, Nĩ ũrageithio mageithagia. ĩĩ, nĩ ũrageithio nĩ Penina. Geithia Penina. Penina arorete athiĩte wĩra. At shame I can't watch much starting work in 15 minutes. Ndũkamake Penina witũ. Susan Ndongo, hi, mũrĩega, tũrĩega mũno. Joyce Ngugi, I'm at work already, been waiting for ages. Eterera nginya ingĩra wĩra. Okorwo nĩ thaa 4 cia rũcinĩ, thaa 3 nĩ hĩndĩ maraingĩra wĩra. Oh, ah, poleni sana. Nĩkĩ ndeka barothi yaki unapenda kunionea hata ni vile hata wewe unanipelekaga bio na mimi nakuoneanga sana sana. Yes. Mary Njoroge, habari ya Banzus, tuko poa sisi. Caroline Kahura, I'm in the United Kingdom. I love you my people. I have been looking for you. Wow. Wow. Caroline Kahura. No ũcio Caroline Kahũra. Yes, UK. Ĩĩ, ũcio rĩ. Mwĩna mbarĩ cianyu UK. Ĩni. Tondũ Kahũra rĩtirĩ kũndũ kũu. Ĩĩ, na rĩtirĩ andũ aingĩ. Oi, Penina Bora, how are you? Thank you so much. By the way, kũhana atĩa? Nĩ mũtũkenetie mũno Ah, nĩ na mũkagegia ngoro citũ. Eh, na ithuĩ no nginya tũrĩikaraga tũkĩmũkenagia ah, tondũ ndũngĩgĩkenio wage kũ reciprocate. No nginya ũcokie na gĩkeno. Yes, so we hope mko sawa na kuma itigana rĩa mũthenya wa Saturday tunana na inyuĩ mũthenya wa Wednesday na Saturday na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa gũtwenda gũtwĩhoka eh, na ona ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ mena wega tũkahingũra na ũndũ mwega taito cia Katutu Gardens. Matu Katutu Gardens nĩ hĩndĩ ciĩ riko gũtirĩ mũndũ ũkũrĩa thigũkũ ya 25 atarĩ na taito yake. Kabisa. That is a beauty thing. Riboti ya ica ikuhĩ. Eh, so thank you so much na ona tiga nĩ covid yokire anga ĩkĩkururia maũndũ ah, Hatĩka andũ mũno makĩria nginya andũ makĩaga tũindo twa kũrĩha nĩgetha mũndũ akĩoe title yake ta iria ciumĩte cia phase 2, Faraja phase 2 na 1 na 3. No Ngai nĩ arateithia andũ thutha ũyũ. Andũ nĩ mathiĩte na mbere wega mũno makĩria, na thengiũ mũno kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere na kũrĩha. Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. Nĩ ũkarĩha ũkarĩkia ũkoya title yaku na ũhoro ũcio. Na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, twĩ mũndũ ũngĩ ũrahũrire thimũ, "Njĩĩ barũthi ĩ," ndamwĩra horera. Nyambe ngũrie Nĩwamenya atĩrĩrĩ. title cia andũ othe nginya arĩa matarĩkĩtie kũrĩha. Nyambe ngũrie atĩrĩrĩ, kamũira ũcoka ũnjĩre haha mũndũ ũcio. Hano heragwo ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ. Nĩagakundio. Nĩagakundio. Aca ti haha. Kegũkundie brother. Kegũkundie. Ti haha. Kegũkundie, kegũnyotore nĩgetha rĩrĩ. Ona nĩ nganyotorwo. Nĩ mũrĩ ira nĩ ndamũkundia tũmaĩ. Bado. Yes. Ĩĩ. Penina, nĩ njũĩ ũraigua ũru ma waririkana atĩ nĩ ũkwendaga gũcangĩra ndereti. Ndũkamake. Ah. Wow. Anyway, who unpublished my Facebook page? Oh. Na ũngĩgĩa na andũ aingĩ marakũmanenjera ma Facebook ũkoraga kĩndũ kĩrani-publishirwo. Anyway, thank you na karibuni sana kũrĩ harĩa harĩa hothe mũratwĩrorera hwainĩ wa ũmũthĩ, na tũkamũcokeria ngatho nĩ gũkorwo mũrĩ amwe aitũ, andũ twendete na andũ magĩkoretwo matwĩhokete. Titiĩhokekete nĩ harĩa atĩ tũrĩ ega atĩ mũno, tondũ kũrĩ andũ aingĩ hihi ega ona makĩria gũtũkĩra, no Ngai angĩkũhe favor, you got no choice. Ndona favor, mwĩroreri witũ, ta hoyaga tu Ngai akũhe favor na grace yake ĩtũre ĩrĩ igũrũ rĩaku. Andũ aingĩ mararĩra grace na favor ũmũthĩ ũyũ. Grace na favor. So no wega, na no wega gũtwarana na Ngai sometimes. Ũkamena kũhutia kĩndũ kĩa mũndũ na ũkamena ũrona kaũkoroku, kaũkoroku kau nĩko kaninĩte andũ aingĩ. Greenness. Very Na bad. Ngai angĩkũhe favor na grace rĩ, coke one wĩna kaũkoroku rĩ, nĩ mũranagwo hanini. Ũguo nĩ wega rĩmwe, at least ũkageria mũno kũ avoid kanyamũ karĩa gatarahutania nawe, keherere tu. Nĩgetha ona nginya ũkona muoyo. Rĩu to gũkũ thĩ tũraikara wega. Ithuĩ tũragũra twake, na nĩ ũguo tũragũra twake tũikare wega ĩ. No ũririkane ona matu-inĩ rĩ, no tũgabatara gũthiĩ. Na tũkwĩrĩirie. Gũthiĩ matu-inĩ. Ihinda nĩ rĩrorete gũkinya. No ti rĩu. Ehe, ndũraigua nginya marũri nĩ moneku. Ĩni. Ĩni. Na morathi maingĩ nĩ mahingu. Njũthĩrĩ kabiro korathi mũrũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, Roho akirie kwambata. Bas. Anyway, karibu sana Mr. Kahora. Asante sana. Yes. Atĩ ndona nĩ kũnina ũrarĩ na Faraja phase 4. Atĩrĩrĩ, kawendaga atĩa? Nĩ Ngai. Andũ a Ngai, mũndũ ũtagũrĩte Faraja phase 4, nginya ndĩrakũiguĩra tha tondũ rĩrĩ, ũmenye he mũndũ ugaga makiuga mamĩĩkĩte rĩu nĩ ũkũrika mũndũ ahũrĩ Saturday. Kĩnja barũthi ndĩrenda ngarĩha mũico-inĩ wa November, ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ. Ithuĩ nĩ ta ũkĩra mũndũ atĩrĩrĩ, barũthi rĩngĩ ũkomete thibitarĩ, ndĩrenda gũka gũkuona next week but one. Ona ũrahoera njikare thibitarĩ. Rĩu rĩ, na niĩ ngĩmwĩra ũũ, nĩona mũgũnda ũcio tũraũhe wiki ici, twaũrugũririe Saturday, and I'm 100% sure could be a possibility atĩ tiga Saturday ĩno ĩrĩa ĩngĩ tũgathiĩ kũmĩra nĩ twanina Faraja phase 4. Imagine. So we thank God for you nĩ ũndũ wa gũtũigua, gũtũthikĩrĩria, gũtwathĩkĩra na gũtwĩhoka. We thank God for you. One. No twage ũndũ tũngĩmũrĩha naguo, no nĩ tũrĩmũhoyagĩra. Ndio. He, geithia acirika. Nĩ acirika aitũ. Mũhunjia ngũka nguga hihi na acirika. Na nĩ acirika nguvu. Ĩni. Erori othe a Barũthi wa Thayũ TV mũthenya wa ũmũthĩ ndakũgeithio harĩa ũrĩ, o harĩa hothe ũgĩkorwo ũgĩtwĩrorera, amũkĩra ngeithi ciakwa. Angĩ mauga yũkia rũgeithi, angĩ makauga wa kĩawa. Ngeithi ici ciothe nĩ ciaku, ciothe tũciathĩrĩirie kũrĩ we, tondũ we wĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, wĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa kambuni ya Golden Dream, na wĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno tũratũra. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ we na ithuĩ tũnyitanĩte tũkĩgeria gũcokia mwĩhoko kũrĩ ũhoro wĩgiĩ ng'ũndũ na ũhoro wĩgiĩ tĩri. Njĩtagwo Fred Kahũra, Director Golden Dream Land and Properties Limited. Niĩ barũthi kuma tũrigana mũthenya wa Saturday, Kristo no amenyereire na njiguĩrĩire tha. Na makĩria mothe akahonokia. Na ndĩragoca rĩtwa rĩake na ndĩramenya atĩ No tũgũthiĩ na mbere nĩ amu rĩrĩa nĩ ũrĩa wanyitwo, rĩrĩa hinya wake ũkamata rĩ, ndwĩkaga maũndũ mothe nake akahingũra njĩra. O toguo arĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ wĩtagwo favor. Favor nĩ kĩndũ kĩmwe na to favor, he, he ĩngĩ yambatagio na rĩtwa rĩgĩketwo unmerited favor and grace. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgakoraga ũrombũka kũndũ kana ũragerera mũrĩthĩ-inĩ mwena andũ, no ũragerera kũndũ andũ angĩ na aingĩ matarĩ matuĩka. Nĩkĩo Ngai oigire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũgũtũngana na maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, na maũndũ matarĩ mekwo. Ti andũ angĩ eragĩra, nĩ ithuĩ. Nĩ ũndũ kĩ, barũthi? Tondũ wa rĩrĩ, warie ũhoro wĩgiĩ Ngai agatũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa matũrorire. Let me give you a testimony today. A customer, na ndakũne customer ũcio agũrire three good plots. Agũrire number 61, 62 and number 63. Customer ũcio rĩ, twarĩtie nake mũthenya wa ira. Na nĩndĩramwĩraga atĩrĩ, mũthenya wa rũciũ, rĩu kũrĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa site visit. Actually twarĩtie nake iyo ũtukũ, tũtiarĩkanirie, tũrambĩrĩria nake ira, tũtinarĩkania. Rĩu rĩ, arenda either kũgũra cash kana kũgũra na installment. Hau nĩho harĩ na dilemma tondũ ndaramenya ũrĩa gwĩka. Let me tell you, ira rĩ, ũgĩ wakwa nĩ ũrakinyire mũthia na ndũmĩrĩri ciakwa nĩ cirakinyire mũthia kũringana na ũrĩa ndĩramũtarĩirie. Tondũ gũtarĩria nĩ kũmwe, no mbuguĩro ngwĩraga ũhingũragwo nĩ Ngai. Nĩguo nĩguo. Mbuguĩro ti andũ. Ah, sure. You can be having a very good item no ũtarĩ na favor. Favor nĩyo ĩtũmaga andũ mahingũrwo mbuguĩro. Atĩ we ũratwĩrorera, ũgatũthikĩrĩria, ũgatũigua, kũu nĩkuo gwĩtagwo gwĩtĩkĩrĩka. No mbuguĩro rĩ, ĩhingũragwo nĩ Ngai. Gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera nĩ Ngai tu. So what happened today, nĩ ndamwandĩkĩra, actually I'll even show you. Ndamwandĩkĩra kĩroko, ndamwĩra atĩrĩrĩ, "Madam, do you know that mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũrathiĩ mũgũnda?" Actually ngũthiaga kũhũrĩra CEO ndĩmwĩre atĩrĩ, "Open those plots." Nona tondũ nona harĩa tũratiganĩire hwaĩ, you can pay, arĩhe, na ndĩramwĩra ũrĩa gwĩka nĩgetha mbeca cihote kũiganĩra. Aranjĩra atĩrĩ, enda kũrĩha 50,000. Ndĩramwĩra rĩu nĩ wendi wa kĩroko, actually ti kĩroko, thaa 6 rĩ na 55, thaa 7 ĩtigĩtie, ndĩramwandĩkĩra. Ndĩramwĩra atĩrĩ, "Nĩ ũhotire kũrĩha?" Anjĩra atĩrĩ, "Good morning," ũmũthĩ rĩu kĩroko thaa 3 na 20 na 3:30. "So sorry, something happened yesterday, but everything is okay. I'm on my way to work. Can I call you 1300 East Africa time? Is just to finalize. Thanks." Tareke ngwĩre, ahũrire thaa 7 na 23. Tũgũthiĩ Abudu. Ahũra thaa 7 23 twĩ barabara-inĩ barabara-inĩ, anjĩrie ũndũ ũmwe. "Niĩ nĩ ndĩrambĩte kũigua wasiwasi tondũ nĩ rita rĩanyu rĩa mbere kũmĩigua na kuona project cianyu. So hwaĩ twarĩkia kwaria nawe, ndĩrahoire Ngai ũtukũ the span of ũtukũ tu ahe amenyithie inyuĩ mũrĩa." Nĩ ũrĩigĩra Ngai kĩgerio ta kĩu? We rĩu arahoya amenyithio twĩa. Ĩĩ. Ndamwĩra rĩu thikĩrĩirie ehe. Ĩthondeke arakĩrĩu ithuĩ tũkĩrĩa. Ndamwĩra ehe. And maimwĩra aje, "Let me tell you, I don't have even to interrogate you anymore. I don't have even to ask you about the company anymore. Even your name, staki." Anjĩra ndahotaga kwaria Gĩkũyũ no nĩ Mũgĩkũyũ nĩ iguaga. Anjĩrĩ as testimony ĩmwe atĩ grace ĩhingũkire, agĩa thayũ arĩkia kũhoya. Number two, athiĩ gwĩ channel citũ ciothe, athiĩ gwĩ channel yaku, arora interview citũ ciothe, ona mĩario ĩrĩa twambirie nayo nginya ũmũthĩ no twaragia. Number three, athiĩ gwĩ comment ĩno amethire nyamũ ciothe ũtukũ mũgima, atĩ arĩa ĩgĩtũthuthuria, other than kũhoya, atũthuthuria tondũ erire. Na nĩ wega ona ũkĩhoyaga ũgatũthuthuria. Yes. Nĩ wega tũkwĩre tondũ wamenya he mũgambo ũngĩ ũka ũkoti wa Ngai nawe ũrũmĩrĩre. Auga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa ahoire rĩ, Ngai aramũdirectire kũrĩ kĩrĩ-inĩ, kũrĩ channel-inĩ, arũmanĩria rĩrĩa twapromisaga andũ atĩrĩrĩ, tũkũruta title cia Masinga Prince, nĩtũkũruta title cia Amani. Ona Masinga Prince twarutire, Amani Gardens twarutire, Faraja phase 1 nĩtwarutire, Faraja phase 2 nĩtwarutire, Faraja phase 3 nĩtũrarutire. Atĩ akomire ena thayũ kwanja, anjĩrire plot icio na actually ndendia kuona. Atĩ thaa ici no matuka Tutu Gardens ũtarutĩte title. Tũtarutĩte. Ndendia kuona. Nĩtuona ndakĩrĩhire. Anjĩri, "I don't want to," nĩtuona arĩhire plot tondũ kũrĩ Sendwave ĩngĩtũma the first deposit of 49 rĩ, acoka ongerera ngiri ĩyo. Oya plot ciake cigana nĩyo ĩkona plot ĩrĩ harĩa kĩanda. Yani niĩ feelire, nĩ igua goosebumps, nĩ igua nginya njuĩrĩ yarũgama, because I have never thought Nyonire magegania ma Ngai, nyonire Ngai mũtheri. It's not about us, by the way. Nĩguo. It's all about God. Tukorwo barothi tukorwo ithuĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo mũno. Kwĩna kambuni nyingĩ mũno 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 cia wendia wa mĩgũnda. Kwĩna andũ aingĩ mũno marendia mĩgũnda. Nĩ kũrĩ nginya angĩ genuine na angĩ matarĩ genuine. Ona kũrĩ kambuni ithuĩ twĩ media tũngĩagũtũmire tũkwĩre geria ng'ania. Ĩĩ, Ĩĩ. ĩĩ, Ah. ĩĩ, ĩĩ. No rĩrĩ, we kũigithia na ithuĩ rĩ, tuonaga o Ngai. And that's why we don't tire. And I always tell them, being straight is a personal decision. Being honest is a personal decision. Is a personal decision. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra tuĩka honest, tuĩka trustworthy, tuĩka mũndũ straight. Niĩ madam ũcio njĩrire ndaiga korwo Ngai hakuhĩ rĩ, nĩ ũraigua kĩũndũ thĩinĩ waku no kũmũhagia. Njiguire tuwe. By the way, have you ever missed nĩ ũratara mũndũ ũcio na nĩ mburoti ithatũ we ĩ no amenye korwo nĩ andũ angĩ matingĩgũkomaga na niĩ nyuma na thayũ. Let me tell you, angĩkorwo niĩ kwĩ ũndũ no no twarĩkia gwĩka, niĩ nyinũkaga ndĩ na thayũ. Nyuma na thayũ. No rĩrĩa anjĩrire ũguo, njiguĩka nginya ingĩhagi Ngai anjĩrire, ndĩraiguire mũgambo wa Ngai wanjĩra andũ acio nĩ ama. Ndamenya ũcio nĩ Ngai mũtheru, ũcio nĩ Ngai ũtũrutĩire wĩra. Koguo rĩ, Golden Dream, so far so good. Ona korwo inyuĩ, we are grateful. Good. We are grateful to God. Na thengio Recho nyingĩ na tũgeithia mũno mwena Mary Nimo na akina Sera Mwasia na akina Rose Jimmy Angeli, twageithĩka mũno. Wangũi Ndũng'ũ Recho, thank you so much, asanteni. Florence Nyambura, thank you mũno, thank you nĩ gũtwĩhoka. Beria Benjamin aroiga na taitũ ciakwa ii tayari Baranja thiri na nitajikokota nitajikokota nimalize kulipa soon, God will. Taitũ ciaku ciĩ tayari. Imagine. So imagine we nĩwe ũtarĩkĩtie kũrĩha. Arabu tati atĩrĩrĩ, no nĩ tarĩu ũcio athiĩ akore customer, athiĩ akore comment ta ĩyo. No nĩkĩo tũmera ma comment. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mũndũ ũngĩenda gũtũmenya rĩ, tarĩu ũcio no athiĩ atũthuthurie. Arora nginya comment arore atĩrĩrĩ, he mũndũ complainĩte. Imagine, imagine. Andũ akĩrĩ andũ a nguvu, nginya arĩa makomentaga. Ngai wa magoto ũrĩa mũrathime. Nginya nĩ ũndũ wa gũcomment. By the way, mũko andũ a nguvu. No nĩ kũrĩ andũ twĩtaga silent watchers. Nĩguo, nĩguo. Ona inyuĩ mũrĩ andũ a Kũrĩ nguvu. andũ ona magũraga no nacio silent, kũrĩ andũ haha mataragia na nĩ magũraga. So Mũndũ ũcio many, enda so kwamba many. gũthimĩra kĩrĩa kĩrario kũu nĩgetha ambe one kana nĩ tũrutaga taitũ. Actually, phrase kĩrĩa rĩu tagline itũ ti "Let the title talk". Let the title speak. Mimi Farothian, but Golden Dreams is equals to golden opportunity in acquiring a genuine title. Love them. Thank you so much, Joyce Gage. Asante. Farothi, read your texts to when done with the show. He text nyonire Recho nyingĩ, ndirĩ ndĩramĩhingũra no nĩ ndĩmĩonire tondũ ndacomoka gwa Virginia njũkĩte straight, so nĩ ngũmĩhingũra. Recho nyingĩ is one of na nĩ ũmwe wa partners ya Farothi TV, by the way. Na Joyce Ngugi, ũtuĩke partner wa Farothi TV. Yes. By the way. Tuĩka partner wa Farothi TV. Na Joyce Ngugi rĩ, nĩ arahanda meroni. Aja eh? Nĩ arahanda meroni. Aja. Okay. Anyway, that's good. Yeah. Ah, niĩ niĩ andũ aya nĩ mahotete. Yani to inyuĩ, kũhotwo nĩ wega wa Ngai. Yani do you know, Barothi, tũrahingũra project, tũrahingũra project cia project ĩ nuthu. Faranja Do you phase know- 4 ĩ nuthu. Nĩ ũĩ Barothi, nĩ kũrĩ andũ twambĩrĩirie thutha wao na matikinyĩte hau tũrĩ. Ũngiuga nĩkĩ? Nĩ Ngai. Ũngiuga nĩkĩ, andũ aitũ? Na tiga ũraregire tũthiĩ vacation. Tondũ ona rĩrĩa mea tũkĩrĩkia Faranja phase 4 kanjia wĩna project njerũ. Ndĩrĩ Barothi kũhera tũigire atĩrĩrĩ, kũhera tũigire atĩrĩrĩ, o ũndũ na ihinda rĩaguo. Ehe. Reke Naguo amba o thikĩrĩria. mĩario na ihinda rĩayo. Nake mũndũ mũgĩ rĩ, November nake tũrathiĩ mũndũ vacation. nake mũndũ mũgĩ ndemere oho. Ũraigua ũrĩa tũheanagio? Ũraigua ũrĩa tũhĩngĩcagwo haha? Nake mũndũ mũgĩ, reke ngwĩre Barothi. Mwĩroreri, Mahinda- nderetwo atĩrĩ, ndũkambe gũthiĩ noi ĩrĩa ndathire ũrĩa hĩngĩ. Barothi, reke ngwĩre. Ũrathiĩ. Reke ngwĩre thiri ĩmwe. Nona harĩa tũrorete, tũrorete ihinda-inĩ rĩa rĩrĩa rĩrũgamagia rĩrĩa rĩrũgamagia kĩndũ gĩtagwo economy thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ ihinda tangĩhota kwĩrigĩrĩria. We nĩ ũkarũgamia economy we. Ti niĩ, no economy ya Ngai no mende ĩngĩrũgama. Tũtirarutire kambuni, tũramĩhingũrire kũrĩ ona corona. Tũtiendetie mĩgũnda ĩno kũrĩ ona corona. Ĩyo nĩ ĩtagwo economy ya Ngai. But in the real sense, economy ya bũrũri ĩ, no nginya nĩ ĩtingĩkaga rĩrĩa ithurano ciakuhĩrĩria. No na ihinda rĩu Barothi, tũgakoma tũrĩe na tũnyue. Igue kũhĩngĩcwo. Nĩguo. Mwĩha. Thaa ici Barothi rĩ, twĩ 11 hour. Ndũka reke ngwĩre, Kũhĩngĩcagwo. nĩ 11 hour Barothi rĩ, ndũkanagerie. Kwanza hĩndĩ ĩyo nĩyo Reke agakwĩra reke rĩmwe atĩrĩrĩ, ngũtarĩria nĩ ũndũ wa maũndũ ma ithurano kĩroho. gũtikorwo na circulation ya mbeca mũno, Reke tũmenyere kĩrĩa mũndũ aca. enakĩo. Wega nĩ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. tũtingĩhĩngĩca. Reke ngwĩre, thaa ici twĩ 11th hour. No tũrahingũri, ta njĩra korwo thaa ici tũtingĩaria atĩ project ĩ nuthu. Ĩĩ, atĩ weekend ĩyo nĩyo tũngĩathire after kũrĩkia Gatutu. Ĩĩ. Ah, ndũngĩka mathabu No, macio. ah, ah, ndakwĩra ũguo We ĩ. ũguo- ona ũguo Ĩka mathabu mau ta marĩrĩ. nona we no ũhoe rĩrĩ ũtinde wĩra-inĩ ũkĩre thaa 11 rũcinĩ nĩgetha ũhe pesa pa Nduka- Aca, nĩ rĩrĩ, nĩ injury time tũrĩ. Ĩĩ. Twĩ injury time rĩa wĩra thaa ici. Nĩ nĩ kuma rĩrĩa twamenyanire ndagũkorire ũrĩ o injury time nginya thaa ici ũranjĩra o injury Ĩĩ, tũrĩ injury time bado. Hihi, ndũkanaikare Ona kwa ndirikana ndaigua he hĩndĩ wathũirwo tũtware harĩa Rainbow Resort ũkĩnjĩra nĩ injury time. Ithe twakũrire mũthenya wa Thursday. Thursday, sawa. Sijui ũndũ akiuga maũndũ macio mothe. Ndĩra take note, eh? Ndĩra take note. Sawa. Reke ngũte ta maĩ ũndũ ũndũ. Atĩ wathiĩ yakwa. By the way, tiga kwenda gũtũhĩngĩca nĩkĩ gwathire by the way. Na hau nĩ Nairobi, no menya hau nĩ Nairobi, ĩ vacation ĩno nĩ ya Mombatha. No watũhĩngĩcire. Kwanja atĩ barothi. Ndacoka ndaririkana ndegwa ĩrĩa ndonete mbica-inĩ ngaga hinya na ndiarĩire nyama. Oi, Ngai, Mary Njoroge. Atĩ Mary Njoroge, Mary Njoroge to nginya ũthiĩ harĩa ha Joy. Nona gũpatina na Barothi wa Thayo TV nĩ kuga ndĩnyitagĩrĩra Barothi wa Thayo TV o mweri o mweri na kĩna. Nĩgetha ta rĩu kũu tũrathiĩ gwa Virginia tondũ ndingĩgĩtia Virginia maguta rĩ, ngahotaga gũthiĩ ndĩrũgamĩrĩire nakuo, tiguo? Ĩni. Lydia Njeri, Barothi Nkahũra nĩ mwageithio nĩ Njeri designer. Nĩ mwageithĩka? Nĩ ũrĩa designer wa shirt citũ. Lydia Njeri. Ũrĩa ũrandũmĩre Lydia Njeri. Nĩ ũrĩkũ ũcio? Nĩ ũcio. Ũthondekaga cati? Ũrĩa ũrandũmĩre ta ya tuori? Njeri designer cati yakwa kwanza tondũ nĩ tũrenda cati gũkũ gwa Barothi TV. Ũke ũtũthime, ũthime wega wega. Ũrandũmĩre cati ya na ya tuori. Ũtaramba kũmwĩra wa gũkũ ambia rehe. Ĩĩ, kwanza angĩkorwo ndĩnayo haha ndĩmĩharũkĩrie haha wone hana ya tuori. Ta wĩkĩrie ngarigwo atĩrĩ. Nĩngũtwathiaga kuoya advert. Aya, oye. Ndikwaria mũno. Advert nĩ wamũkĩrire? Ĩĩ, advert nĩndĩronire. Yes, ona ĩ one of the programs cia mũthenya wa Lydia ũmũthĩ. Njeri, please amend. Yakwa nĩ wande at least nĩ gĩte kĩrĩa kidogo. Moko nĩ marehite kidogo. Please. Tia kũnguhĩria. Arabu no menya thaa ĩno yaku nĩ ũikarĩte nayo mũno. Nĩ ũramenya nĩ ndaikarĩte na thaa ĩrĩa ĩngĩ yakwa nginya ndĩrona nĩ ndĩramenya he mũndũ wanispotire kinya baruthi thaa ĩyo kuma rĩrĩa wambirie interviews wahingũra studio ndũire nguonete na Wega tũcenjacenjagia thaa na mĩcibi ũguo. Tondũ tũgũra indo original. Sasa nĩngũkuonia ngakuonyesha ngakuonyesha ĩtana spotwo niĩ ndĩraspotirwo wega na nĩ na nĩ ma mũndũ ũcio na menye andũ nĩ matwĩroragĩra reke ngwĩre nginya he mũndũ ũngĩkwĩra nĩ wacokera kagoti wona ngĩambi kuongerera twakwa Rĩrĩa ngũra hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ũgacigũra ũkanjũria ũũ. Niĩ ndiarĩ mũgũri nguo we harĩa nginyĩte rĩ nguo irabanjetĩrwo ta irio. Yes. Anyway, we tũkire na thengio mũno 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 makĩria. Njambithiai mũno nĩngamũkora kũu atĩrĩrĩ ngamĩkĩra na tũthiĩ live nĩgetha mwĩroreri akorwo e witness yana yatuo. Rĩu mũtirore atĩ nĩwe wĩnayo. Nĩ amekuire. Nĩ ndinayo ndinayo. Ai nĩwe wĩnayo. Rĩu geka atĩrĩ ngaingĩra live acoke oka wabici njuge erwo oke studio straight. Arabu tũcoke atĩrĩrĩ tũmũrutĩre kĩrĩa aca tũmũrutĩre ka video kau wĩnayo. Bas. Nĩgetha kana kane. No nĩ arutaga wĩra mwega no ndiramenya nĩ kũ ararĩ. Ekire ũguo ngwĩci measurement iria ahũthĩrire ibuku rĩu rĩarĩ rĩa jirani. Nona nĩ mahoyaga measurement icio. Rĩu rĩ akwĩra ngwĩre Ngai nĩtũrabatara t-shirt na shati by the way. Tondũ wa rĩrĩ rĩu tondũ wa rĩrĩ kũngĩkorwo atĩ wĩkĩre t-shirt. Actually we nĩwe ũragiria njĩkĩre t-shirt tũgĩthiĩ matu shati tũgĩthiĩ matu. Ĩĩ. Ũngĩrora taguo na advert ĩrĩa tuoire ĩrĩa Inooro TV. Ũrore advert ĩyo nĩ ũkuona cati nginya ĩyo bado ndĩ nayo. Ĩĩ, He handũ no tũroragwo. ĩyo na gathĩna kidogo. Ngwĩciria araikara ũkamũhe measurement April agathondeka kĩrĩa mweri wa 10. Ĩĩ. Aca, no rĩu njũrie atĩrĩrĩ, ĩyo to rĩrarehire yakinya gũkũ magũrũ-inĩ kana? Ĩĩ kinya yakinya gũkũ karĩ gũkuhĩha ndĩrakuhĩha. Ndekĩria ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Karĩa gĩthingithia arathondekaga. Ngwĩciria arĩ na onda ya gĩthingithia. Tondũ ĩyo cati. Yo. Rĩu rĩ. Tũrĩ o kũrĩa Baranja 4 ĩrĩa tũrahingũrire na Baranja 4 ngwĩciria ĩ nuthu ũguo harĩ mũndũ ũrendaga Baranja 4 rĩu nĩ injury time tondũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmĩciria mũno makĩria. Ngwenda ũmacorere mbica ya Baranja phase 4 ĩrĩa tũraria ũhoro wayo gũkorwo ĩ nuthu. So you can imagine na twahingũrire Saturday ũguo within the next 2 weeks tũgũkorwo tũtarĩ Baranja phase 4, tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ. Sure. Tumere atĩ Faraja Gardens Phase 4 nĩ project ĩmwe yũkĩte ĩ mwaki mũno na nĩ project thaka mũno mũno mũno, tondũ kuma plot ya mbere nginya tũraremirwo nginya kũmĩgayania tuge commercial mũno, tondũ yothe nĩ ĩhana, yothe nĩ ĩhanaine. Na tũrauga atĩ project ĩyo rĩ, well, number one, tũrambĩrĩria na kĩ wanjĩra njĩgethe. Ũmacorere mbica. Especially mũndũ agũrĩte Baranja phase 1 na 2 rĩ, ambe amenye barabara thaa ici nĩ nyue kuma harĩa mũtua mwaki Nona primary. Nona mwekaga ũguo. Ĩĩ. Ai, thaa ici nĩ unarara. Ona kuma harĩa mũtua mwaki wĩ Kivandini kũingĩra ũguo nĩ nyue nginya harĩa site ĩrĩ. Faraja Gardens Phase 4, Phase 4 ĩrĩkũ? Ĩ mwena wa Matu, ndagĩka 10 tu kuma Matu town. Ĩkuhanĩrĩirie kana ũkiuma Matu ũkwamba ũhetũke wabici ya gavana, ũcoke wĩingĩre barabara ĩrĩa ĩgũtwaraga Kivandini Masinga bypass, ĩrĩa ĩgũtwaraga nginya Masinga. Ka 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 ka, ka plot ka kĩrĩa ka mbere rĩ, reke tuge kuma Garissa Road rĩ, nĩ kilomita 4. Tondũ kĩ? Tondũ kuma harĩa gataũni ka mbere getagwo Mũtua Mwaki, kinya Mũtua Mwaki nĩ harĩ karĩma, nĩ harĩ thukuru Mũtua Mwaki Primary School, Mũtua Mwaki Secondary School, nĩ harĩ kanitha. Ũkauma hau nĩ harĩ ũkaingĩra rĩu ũgakinya Baranja, ndũkũgerera Baranja phase 3, ũgakinya Baranja phase 1 na phase 2, ũkarega kũingĩra Baranja phase 1 na phase 2, ũkauna mwana waku o rĩ handũ hau hetagwo Kavoya. Ĩndĩ kĩu tũmũcore mbica njega. Wakinya hau rĩ, hena Kavoya Primary School, hena Matithini Matithini Primary School, hena Na nĩ tũgũcoka ho tũkarore rĩtwa rĩu rĩa cukuru ĩyo, tondũ twatũire haha twaragia maũndũ maitũ, Matithini. Tũgĩcoka twathiĩ gũthoma tũgĩkora rĩtwa rĩu rĩtirĩ twagweta. Matithini, Matithini. There's Matithini Primary School na hena private school ĩrĩ hau. Koguo rĩ, cigathiriũkĩria nĩguo tuga amenities cikagania mũgũnda ũrĩkũ. Kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo rural electrification ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ici Ongoing. nĩ thitima iria cirekĩrwo nĩ thirikari kũhingia ĩkĩhingia ciĩranĩro ciao, no tirakorwo cia thirikari mũno, no nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa itũra rĩu. Nĩ ũndũ kĩ tũkĩendia Baranja phase 1 na phase 2 rĩ, gũtiarĩ barabara ndĩrĩ inyuĩ ũrĩa ĩhana mũthenya ũmũthĩ, na gũtiarĩ nginya thitima. Nĩkuo tuga thitima cikinyĩte harĩa ha cikinyĩte hana, no rĩu thaa ici ci mũgũnda thĩinĩ. Baranja phase 1 na phase 2. Ũndũ ũngĩ wa magegania, kwĩ mũndũ ũkũria ũhoro wĩgiĩ maĩ, gĩthima kĩrĩa twenjaga. Ndakwĩte mũthenya wa Wednesday nĩgakũrehera ndũmĩrĩri kũrĩ agũri aitũ na kũrĩ customer na client othe a Baranja phase 1 na phase 2. Maĩ marĩa twamwĩrĩire, thaa ici ũndũ ũcio nĩguo ũrahĩa. Nĩ ũndũ kĩ? Nĩ tũragĩheirwo marũa kũrĩ mũndũ wanenja gĩthima, no etĩkanie naniĩ, no nginya ũheo marũa ma NEMA na ũheo marũa ma WARMA. WARMA rĩ, ũcoke ũheo marũa ma gũkorwo ũgĩ supply maĩ macio. Maĩ macio, gĩthima kĩu nĩ kĩrathimirwo na gĩkorwo gĩkũruta maĩ maingĩ mũno mũno mũno, maĩ marĩa at our cost tũgũkorwo tũkĩma supply Faranja Gardens phase 3 na Faranja Gardens phase 4. Koguo kũrĩ mũgũri wothe wa Faranja Gardens phase 1, Faranja Gardens phase 2, Faranja Gardens phase 3 na Faranja Gardens phase 4 wĩkaga maĩ ndũgatũre. Ũndũ ũcio rĩ, ũgũkinyĩrĩra mbairĩ, tondũ nĩ tũheaga limit tũkĩheana, kana reke tuge tũgĩkinyĩria mũico wa mwaka ũyũ kana mweri ũyũ of which twarĩhoa next month. Ĩĩ, next month. Maĩ magakorwo magĩitĩka thĩinĩ wa project icio ciothe. I know it is costly, tondũ mbeca iria nginya rĩrĩa maũndũ ma mwanya twĩkaga nĩ marĩkũ? Number one, tũrutagĩra nginya arĩa marehe installment. Tarĩu no ũcio plot yake rĩ obici. Penina. Penina. Tarĩu mũndũ tarĩu investor Penina rĩ, twamũrutire title na mbeca citũ arĩhage pole pole, koguo nĩo mena thirĩ. Koguo mbeca tuoya rĩ, twambaga kũruta title. Rĩu thaa ici nĩ ihinda rĩa kũhingia maũndũ marĩa mothe twanamwĩrire. Twona twamwĩrire title nĩ tũhingĩtie. Thaa ici nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthima kĩa maĩ, na nĩ already ona ingĩkuonia marũa marĩa marendekana kana indo iria document iria marendekana, tũkaragia na andũ acio mũthenya wa ũmũthĩ na they are available, na maĩ nginya nĩ mathime already. Nĩ tũramenya maĩ kumĩra, actually makorwo makiuma thĩinĩ wa plot number 144 and 145. Hau nĩho makorwo makiuma. Koguo we ũkuhĩrĩirie hau ũguo rĩ, maĩ makorwo marĩ hau. Number two, nĩ tũgakorwo tũkĩhũra itangi igũrũ ta rĩrĩa rĩa kũrĩa Katutu, rĩa neighbor ũrĩa wa Katutu, tũgakorwo tũkĩrĩhũra igũrũ nĩgetha rĩkorwo rĩgĩ supply maĩ. Thĩinĩ wa Faraja phase 3 na Faraja Gardens phase 4. Nĩ tuoete mabu nĩgetha tũgererie harĩa mũtaro wa thirikari ũkoragwo ũrĩ. Ndĩraũtere maũndũ maya nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ twendaga gũthiĩ twĩna wĩigĩrĩrĩki na twĩna ũtheri. Tũtikenda kwĩriga nĩ twamwĩrĩire maĩ, ĩ twetere ma thirikari. Ona Ngai nĩ mwega nĩ atũcokirie baranja-inĩ nĩgetha tũmũririkanie. Tũtikenda kwĩriga nĩ twamũririkanie maĩ. No, no, we are not ignorant. Na rĩrĩ, tũtithaka ithuĩ karata. We don't do patapotea. So rĩ, na maũndũ twamũrĩire maĩ tũgĩcoka tũgĩkira, tondũ it is also a process. O ta ũrĩa tĩtwo nĩ process, ũguo noguo maĩ marĩ process. No rĩrĩ, nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũtũmĩte maũndũ macio mothe makinyanĩre rĩ, marũa ma waruma nĩ mararĩkire kuma, na nĩ tũhetwo rũtha tũkorwo tũkĩenja gĩthima handũ hau. Koguo rĩ, ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ Ngai. Koguo we ũragũra Faraja phase 4 rĩ, maĩ na thitima nĩ sorted. Mũgũnda ũcio ũhana bei 200,000. Kũrĩ mũgũri wa cash 190,000. Thaa ici tũrarĩrĩria project ĩrĩ nuthu. Mũkĩendaga atĩa andũ aitũ? Wow, hatirĩ ũndũ ta nganja. So ĩyo nĩyo Faraja phase 4 na bei tũigana 190 cash 200,000 na installment ũrute deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Mbeca icio nĩ inclusive of title deed. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũhũra ũkũhũra thimũ thaa ici, tondũ wona waga kũhũra kana waga gũtwarĩria within 1 or 2 weeks tũgũkorwo tweherete Faraja phase 4. Ti kawaida, nĩ njũĩ kũrĩ andũ maiguaga tũkiugwo makarigwo ai tondũ mũrahũthĩra kĩ inyuĩ, but as we speak twahingũrire project ĩyo Saturday, ũmũthĩ nĩ Aramithi, ũmũthĩ ti Aramithi, ũmũthĩ nĩ Wednesday na project ĩ nuthu. So 0729 870 822, 0729 870 822 kana 0798 008 008, 0798 008 008. Na he madamu ũraheire 07 ũhũrĩire wa 0713 ũramũrĩte anjũrie ũhoro wĩgiĩ Katutu Gardens. Njuge Katutu Gardens is totally sold out. Hatirĩ ona kĩtĩri kana Nĩgũtigĩte kĩmwe. plot igĩrĩ na ngwĩciria ĩmwe nĩ ĩheanirwo. Ĩyo ĩmwe rĩ, reke tuge nĩ sold out. Ũguo ndikerĩra mũndũ ũngĩ Katutu. Katutu ndiũcio. Kana nĩ kũrĩ? All right. Gũtirĩ. Good. So tũgagĩcokia ngatho. Ũcio nĩ anyitire mũnyaka nĩ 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 Ah, okay. Na actually kĩrĩa kĩa kĩnene Ah. kĩrĩa namba 58. Oh, all right. We, atĩ 50? 58. Kũraheanire. Atĩrĩrĩ, ndatĩrĩ tũkũrora harĩa ngũtũmĩire. Okorwo ndĩraria ũhoro wa 59 na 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 nawe ũraria ũhoro wa 58. Ũmũthĩ. Tiga. Niĩ. Thimũ ĩno rĩ, ta tarora thimũ ĩyo yaku hwa nĩ hwaĩ, tarora hwaĩ. Namba-inĩ ĩrĩkũ? 22. 22. Should be 22. Yes. Check. Niĩ ndingĩra kwaria nani. Niĩ. Ndingĩra kwaria nawe? Niĩ. Ngoci ĩno wa mbui. Ta ta he power bank ĩno, ta njũma power bank ĩno nĩ kũhorera hora, ndĩmũrorere. Ũcio wanga wa mbui. Aca, wakĩrĩa harĩa ngurubu-inĩ. Warĩa phase 4. Na njĩtĩtio, ĩhĩ, na njĩtĩtio nyamũ nyingĩ cia kĩrĩa cia Katutu, ndiũĩ tũgwĩka atĩa. Icio ndona nĩ hora. Good. Thank you. Niĩ. Have you seen anything? 64, 65. Hakuna. Aya. Kaĩ borothi waragia na andũ angĩ? Nĩngũkũrorera rĩrĩ. Ũkauga nĩ niĩ. Nĩngũkũrorera rĩrĩ. Nĩngũkũrorera thimũ-inĩ ĩno ĩngĩ. Niĩ rĩ. Ngwĩciria ĩka nĩ thimũ ĩno Ngai. Aca nĩ ĩrĩa. Nĩngũkũrorera thimũ-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. Warora tutu kana warora ĩrĩkũ? Tutu. Ta confirm rĩngĩ. Ndĩrora nginya ĩno ĩngĩ. Confirm there. Ĩno ĩngĩ Oh. warĩtie ũhoro wake John Doe Faraja 3. Na niĩ ĩno ndĩreka kwarĩtwo 12 November. Harĩ ĩrĩkũ ndĩragũtũmire kana Wambũi ndĩratũmĩire. Niĩ Wambũi ndĩrona kĩndũ. Kandĩreyarĩria thikũ ici. Anyway, nĩ tũgũceka. No he payment ndĩratũmĩte, ndĩratũmire why should be why. Nĩguo? He payment ndĩratũmire why. Ĩni, iria cia Western Union. Yes. No Wambũi ndĩratũmĩire. Kũ? Is it you? Kenera. Mahĩtia thimũ ĩno aya aithuru tondũ thimũ ĩno nĩyo ĩra stream rĩrĩ ngũkorera ona twarĩkia. Ĩĩ. Yes. So ũguo Na gatutu please- twamiugĩra mbaĩ Na ũguo. please ndakwĩhoya Eh. wakoma warota na niĩ rĩ Tiga kuatha. No ambui. Very good. Rĩu ũrĩa nona ũrĩa ũhĩngĩcĩte system nĩweyona Gũtirĩ. nĩweyona Eh. Ambui ĩrarata yo. Bas, Araria very ũhoro wa good. kĩ? Yes. You see? You see. Hey. Yes. Mimi by the way, I even unaona nginya Western Union Eh. niĩ njũĩ niĩ ndũĩ ũraingĩra kũu. I don't know. Ay, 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 ay. Anyway. Haya. 58 zishapeanwa, si nimelipiwa. Hata waangalie kwa group. Tũkwaria ndeto icio. Eh, Tũkwaria. tũkũ tũgũka atĩ. Tũtigatukanie kĩrĩa. Eh. Yes. Ay, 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 ay. Wow. Very good. We, 173 nĩ waheanire? 173 nĩ kũrĩ. Ehe. Nĩ kũrĩ. Ah, hau nyandĩkĩte atĩa? Aha. Ah, okay. Ũguo 173 ndĩrĩ na mũndũ? Eh. Ngwĩciria no to no basi nĩ kũ interchange ũta interchange rĩ. Eh, twarĩtio interchange. Ambĩte kuoya 58 agĩcenjia tũkĩmũikia 173 agĩcoka akiuga kwenda 58. Yes. Ah. Eh, nikaita kũrigĩtwo. Kũu kũringa hĩndĩ twarĩ site rĩrĩ. Rĩu rĩ twambirie ũhoro wa Gatutu na twĩ Baranja Phase. Twĩ Baranja Phase 4. Sawa. Rĩu nĩ sort out. Eh, nĩwona rĩu kwanja ũngĩgacenjia kĩa rĩa mbere uge ndĩrenda kĩna, coka tũkũhe kĩo uge ũrenda Tũteithagia kĩngĩ. mbaũ. Tũteaga mbaũ. Rĩu harĩa twaririkanagĩra kwaririkanĩra ũrigwo wa 58 ndarigwo we. Anyway, eh, so thank you so much. Tuma kũ? Tuma harĩ tũkũmeraga thogora ingĩ Baranja Gardens Phase 4. Eh, Baranja Gardens Phase 4. Na twamahe namba Eh, ah, good. 0729 870 822 kana 0798 008 008. All right. Yes. Rĩu rĩ ndereti rĩ no tũkwarĩrĩria kweri nĩ thaa ithano. Hey, nĩ hĩndĩ gwakĩa. Hey, tũtingĩmati nĩyo metereire. Aya, reke tũkĩingĩre thĩinĩ wa ndereti. Hey. Eh, tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Nĩ wega mũthuri kũrĩra ĩta njĩra ya kwĩitũrũra. Athuri aingĩ especially gĩkũyũ-inĩ nĩ moĩkaine na kwĩyũmia mũno. Ah, tarĩ mũtumia angĩona wĩ mũrwaru nĩ aitaga maithori, angĩona ũkĩgirĩka nĩ arĩraga, ũngĩũka ũhũmĩte one mũndũ ũcio nĩ ta agũthwo, nĩ ũkuona mũtumia agĩita maithori, eh, ũngĩkorwo mũragerera mathĩna maritũ, mũtumia nĩ arĩragio nginya nĩ wendo, eh, unlike men, eh, mũtumia nĩ ekũrĩra mathiko-inĩ, no arũme aingĩ moĩkaine na kwĩyũmia. Mũthuri atĩ ona hati mburĩkwo, ma ndangĩita rĩithori, ũguo ũndũ ũcio ũka affect ngoro yake, mathiko-inĩ ndangĩrĩra. Rĩu nĩ wega, nĩ kĩhoto mũthuri kũrĩra ĩ ta njĩra ya kwĩitũrũra. Nĩ kĩhoto mwĩroreri. We no ũrĩre. Eh, Oya, training ya mũthuri mũgĩkũyũ ĩrĩa trainagwo especially akĩgimara nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ tondũ ona ũngĩigua maithori magĩũka kaba ũtheke. You are trained as a soldier. Ũtirĩinagwo ta soldier ũguo ndũrĩ na mathaa ma kũrĩra. No rĩu rĩ mũthuri ũcio ndangĩrĩrio nĩ wendo nĩ tondũ wendo ndũratambũra maũndũ maya mangĩ mothe. Wendo rĩ, wendo nĩ ũtũrĩragia kidogo. We nĩ ũrarĩra nĩ wendo? Hey. Ndarĩrĩte rĩ. Hey. Wendo barũthi. Ũrarĩrio nĩ wendo na warĩrĩte rĩrĩa. Hey. No nĩ wega, niĩ harĩ niĩ nĩ wega athuri makarĩraga kidogo Eh, nĩgetha mahonie ngoro. eh. No nĩ ndakĩrĩra ta kĩũgũ. Ndo maheo rũtha rwa kũrĩra rĩu nĩ thĩna. Ĩĩ, tondũ no ningĩ anga ti wega tondũ warĩ niĩ niĩ no ngore niĩ ndingĩrĩra na mũtumia arĩ atĩa. Ta tũtue mĩkora nĩ ya nĩ yacera mũciĩ. Eh, God forbid. Eh. Ũmĩigue biũ biũ nĩ kũraringithio na maretha ũrĩa mekũhingũra mũrango. Wambie gũita maithori. Rĩu mũtumia to agĩkorwo nĩ ahurũkire. Rĩu imagine ciana na mũtumia ciorĩire ithe agĩita maithori. Arabu ndimenyaga nĩkĩ gũtambũragwo atĩ andũ metĩkĩtie anga mũthuri ũcio rĩu tondũ nĩwe rĩu kĩrĩa niĩ ndimenyaga kũrĩa nĩ ũraigua Ta rĩu no ũguo waigua atĩ rĩu rĩu ithuĩ twetĩkĩtie atĩrĩrĩ, baba ekũgĩa no tũrare mũrango wĩ mũhingo. Ĩĩ, ona angĩthi to nginya mũhingũre. No ũcio waringithio. Nĩwaigua mũrango waringithio. Ndwatia ndume. Nĩwaigua kaĩ mũrango Tene waringithio. aiguaga ng'ombe ciaringithio akathiĩ. Akauma. Ũmũthĩ ũyũ arera mũtumia kwanja ona nĩwe ũkomire tene, arera mũtumia ta thiĩ ũrore nĩkĩ kĩu kĩaringithio. Mũtumia ũyũ na atumia thikũ ici mathanirie arũme. Nĩ ekuma na ujasiri. Gũkĩrĩ atumia makoragwo nĩo maprotectĩte mĩciĩ yao. Ĩĩ nĩwe umagaraga. Kaĩ gwathire. Ĩĩ akarora ngĩti kana nĩ hinge mũrango kana nĩ mũhinge. Kwaringithio mũthuri no ekũnjire. Atĩ ũguo mũtinahinga mũrango. Rĩu mũtumia no nĩ kwaringithio. Mũthuri ũguo mũtinahinga mũrango nĩgetha mũtumia ume ũkahinge. Mũrango ũcio ũtigire ũguo. Okay, mũirĩtu wa ira nĩ ahingire. Ũguo mũtiganagia mũrango ũguo nĩkĩ? Rĩu ka ũrũme na arutĩra mũtumia andũ Tiga akara ũguo mũrango. arokora rũcinĩ mũtirahingĩte mũrango. Tondũ areuria ndaire gũkũ mũrango ũtarĩ mũhinge. Nĩ kĩhoto kana nĩ wega mũthuri kũrĩra? Especially mũthuri mũgĩkũyũ tondũ nĩ makoretwo na ka reputation ka mũthuri mũgĩkũyũ ndangĩrĩra ona gũgĩkorwo e situation, na nĩkĩo wona mũthuri gĩkũyũ nĩ makuaga na ihenya mũno. Ndika kebere njige nĩ ikuaga na ihenya, no mũthuri mũgĩkũyũ nĩ akuaga na ihenya mũno tondũ ona hinyĩrĩrio nĩ mũtũrĩre oigaga ndĩ sawa, ĩĩ ndĩ sawa. Ndangĩonana ta mũhinyĩrĩrĩku, nĩ ageragia kwĩyũmia nĩgetha onekane atĩ arĩ o kuo. Ĩĩ onokorwo biũ biũ nĩ gũthira arathira. No nĩ wega mũthuri agĩrĩirwo gũkorwo ake. Ningĩ reke ngwĩre, ti wega mũtumia kuonaga maithori maku, tondũ nĩ ekũ lose mwĩhoko hamwe nawe. Nĩkĩ gĩtũmaga mũthuri age kũrĩra? Number one, ciana cingĩmenya nĩ ũrĩraga, ciahota kũrigwo tũkaĩ twĩgiritanagia nao. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ matambũrĩte ithe mũno. Ũguo ona warĩra ndũkareke mwana akuone. Ndũkareke, ndũkareke. Nĩ mũtumia. Ndũkareke. Mũtumia no one hanini, no arĩkia kuona ũmũkũme kidogo. Rĩu nĩ waratũa ndĩrĩ. Atĩ rĩu rĩ, ona serious note, mũthuri mũgũrũ nĩguo nĩ kũrĩra. Mathiko-inĩ mathiaga makeyũmia. Rĩu mũthuri angĩtigwo nĩ mũtumia ake atuĩke nĩ ahurũka rĩ, ũkona mũthuri ũcio ndararĩra. Ĩĩ nĩ ona ũkĩigua Kamũthuri ũtaendete mũtumia wake. Ũiguaga iga atĩrĩ, ngũgĩka atĩa rĩu njĩke atĩa? Tondũ rĩrĩ, ũkarigwo kamũthuri ũtaendete mũtumia wake, angĩkorwo nĩ kwakĩrĩra akĩgirĩka, ũrakora mocarĩ ĩyo nĩwe ũramũtwara, nĩwe ũramũtongoria nĩwe ũyũ. Akahĩtũka hau. Arĩa angĩ mara ũgakorwo mũndũ ũngĩ njirani ararĩra ahũrage thĩ na nĩ mũtumia waku na we wĩ sawa. Is it really that you know? Yes. Mũthuri nĩguo nĩ kũrĩra. You lead by example ta mũthuri tondũ ndwagĩrĩirwo kũrĩra actually, ndũkanende atumia monage. Kwanja atĩ mathiko-inĩ atumia mone maithori maku. Na nĩwe watigwo. Tũtarĩ ũngĩthiĩ na Ona harĩa ũguo. ona harĩa ũrenda o hihi tondũ gũgĩtuĩkĩte atĩ kĩrĩa kĩmũtigithania nĩ gĩkuũ, number one. Ona rĩu angĩkorwo he mũndũ ũrenda gũkũhikĩra, acoke one warĩra ndangĩũka. Mathiko-inĩ nĩ ũrarĩire mũno ithogo rĩa. Ũguo mũndũ ũcio Ithe wa ng'ani nĩ nĩarakũhutirie ũrarĩire mũno. mũno. Kũrĩ ũhũthũ mũthuri ũyũ araga kũrĩra tondũ ndarendete mũtumia wake. Actually, ngwĩciria ona kũrĩra rĩ, nĩ kĩrĩa, nĩ kĩrĩa, nĩ kũgeria Nĩ formality. nĩ sympathy aracaria. Tene Ecere gwĩtua sympathy. gwĩtua metuaga atĩ matingĩrĩra. Ti gwĩtua, ti gwĩtua nĩ kwĩyũmia. Ũguo initially mũthuri ndagwo nĩ gũkorwo akĩrĩra. Mũthuri. No rĩu tatua atĩrĩrĩ, nĩ hokaga situation gakũhinyĩrĩria. Ndũĩ atumia maugaga warĩra kĩũndũ kĩu nĩ gũthira gĩthiraga nginya mathiko-inĩ. Warĩra kĩũndũ kĩu nĩ gĩthiraga. Rĩu arũme matigĩtũraga na iũndũ icio. Naguo rĩ, nĩ mathiaga keheri-inĩ. Ũkĩigua no ũkore mũthuri, nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, athuri nĩ marĩraga na Aya, wathiĩ fasting no ũrĩre ũkĩhoya? Ĩĩ, athuri nĩ wa number one, athuri nĩ arĩri mũno. Angĩkorwo kũrĩ andũ arĩri nĩ athuri, no matirĩraga mbere ya mũingĩ. Ndũngĩmenya kana mũthuri nĩ arĩra. Ĩ angĩthiĩ fasting ta rĩu tuge ta Kasoroni kana Heaven's Gate. Ĩni, akarĩra Ngai, ĩni. Actually, wagĩrĩirwo nĩ kũrĩra kũ? Wagĩrĩirwo nĩ kũrĩra tu mbere ya Ngai. Mũthuri. Wĩta Mũthuri mũthuri. agĩrĩirwo nĩ kũrĩra mbere ya Ngai. Mbere ya Ngai. Na ũkĩigua kĩrĩra nĩ ihoya iritũ rĩa gũthaithana. Rĩu nĩ rĩtagwo rĩa gũthaithana. Ũrathaithanĩra mũndũ kana kĩndũ. Kana indo cihatĩte Nĩ handũ. gũkĩrĩ best yakwa ndĩri mũno. Ah, ũcio ndarĩ sawa. No nake nĩ nyona ndakuanagia Tiga icera, mĩrigo. tiga icera rĩake. Nĩ ngwambia kũrĩra. Tiga icera rĩake. Ũngĩambia gũcera na andũ arĩa inya nĩ ũkora. Gĩkũyũ-inĩ mũndũ ũrũme kũrĩra atĩ nĩ mehia. Ĩĩ, ndwagĩrĩirwo. Nĩkĩo ndakwĩra, okay, mwĩhoko rĩ, andũ makorwo mahocetie mwĩhoko harĩ mũthuri. Meke meke atĩa? Na nĩ warĩra. Wamonia kũrĩra. Taigua atĩ weka ũreke boy child arekwo a express emotions, reke arĩre nginya ite kĩmira. Acha. No one should suppress emotions. It's never allowed. Ti ũkoraga mũndũ megĩkĩra. I mean how? Kana ũkaigua mũndũ ũrũme hau thĩinĩ. Mũndũrũme no arĩrire Hĩndĩ ĩrĩa ararĩrĩra Ngai na ndakonekane. Yes, ndagathiĩ kũthira, ndagathiĩ kĩrĩa. No we ahunjia Na kĩrĩa thika- ũrĩ mũingĩ-inĩ. Eh, eh. Ahunjia. Hey, Watho nginya ũrĩa kĩrĩa. Nĩ twega. Twega agä no korwo akĩrĩra mbere nona mbere ya Ngai, agĩthaitha tondũ nĩ ũndũ wa mĩrigo. Kĩrĩa kĩngĩtũma tu ũrĩre mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa mĩrigo. Hĩndĩ ĩrĩa ũhetwo mĩrigo mĩingĩ rĩ, wĩna bũrũri, wĩna andũ, wĩna andũ matiganire hwaĩ mokĩte gwaku, nĩ andũ metĩkĩtie atĩ mũhunjia nĩwe psychological kĩrĩa metagwo atĩa, aya aya kĩrĩa a ũ council nĩ counselor, nĩ metĩkĩtie ũguo. So nawe watwarĩra mũndũ rĩrĩ onake gwake kwĩna nditi. Atĩ no rĩrĩ, he mũndũ oigire atĩrĩrĩ, mũndũrũme no moda mũndũrũme e no ndangĩrĩra, mũndũrũme ũcio arabatara akorwo e abnormal hanini nĩgetha arĩre. Na nĩ ma nĩ ndĩrona tondũ wa ngũi ndũng'auga atĩrĩrĩ, marĩraga rĩrĩa makundĩte. Na nĩ ma Hau nĩguo. gũthiĩ andũ arĩri ta arebi. Ũguo nĩ wakĩona ũguo hau nĩ gũbĩki magĩbĩkaga mbaci. Arakĩrĩria kĩ kaĩ njohi ĩroiga atĩ. Ũrĩa ekĩte rĩ, mũrebi nĩ ambagia rĩrĩ, nĩwona tondũ kwĩ mũndũ ũnyuaga nĩ ũndũ wa stress. Nĩwanyita? Rĩrĩa ciambia gwĩka rĩ, cikambia kũitũrũra, cikahota ngoro cikamũhota. Nĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ arĩre? One, no ũrĩre nĩ ũndũ wa kũhotwo nĩ kĩwendo kĩa ũndũ kana ũru wa ũndũ. No andũ aya athuri mathiaga gũcũvĩra mathĩna mao njohi-inĩ, atĩ anyua rĩu stress nĩ ciathira. Nake rĩu rĩ, kĩrĩro kĩrĩa kwavoidaga kũrĩra hĩndĩ ĩyo uma na maũndũ maingĩ rĩ, Akarĩra hau. gĩkarehwo njohi yoka. Mũndũ ũngĩ wa gatagatĩ akĩingĩra ũrĩa ũramũ control. So ahutia. Ũngĩtigwo nĩ mũtumia no ũrĩre? Katũce gũkinya hau. Okay, ũngĩhatibũrĩkwo no ũrĩre? Tigana na mũtumia. Kidogo. No hau nĩ wetĩkĩrĩtio. Eh. Angĩkorwo nĩ ũramwendete. Eh, ni. Ti ĩkorwo. Ũguo ũngĩona wahatibũrĩkwo na mũndũ Actually, ũrĩa wakũhatibũrĩki kana mũndũ ũrĩa wahatibũrĩki ndanarĩra ndarakwendete. Reke ngwĩre, ũngĩkorwo ndũrĩ warĩrio nĩ wendo, ndũrĩ mũndũrũme. Ndarĩrio nĩ- Eh. Ndũrĩ ogwo kĩũndũ we. Hi, ĩ, woi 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 woi. Kai ndaririkana. Hi. No nĩ ndarĩririe mbotige. Nĩ ũndũ ũrĩkũ barũthi ũmũthĩ ũririkanaga waneka mũndũ wendete na wabu ũme mũticoke kũringia nake, ũndũ ũcio gũtura? Keki. Uu, keki ndarugithĩtie ya birthday ya kiro 2 harĩa Uchumi ya Capital Center harĩa Mombasa Road. Ndarutaga wĩra kũu na ndamũkagĩra na chocolate, popcorns, no keki ndokire. Ĩ, rĩu keki ndamĩrugire, brother yakwa acera rĩ, kĩnja nyamũ ĩyo nĩ ĩgũthũka ĩna cream. Mabeshte makwa metagwo Magi na Maureen nĩo marĩ majirani, rĩu nĩo machangamkĩire keki ĩyo. Rĩu maikaikara makanjũria, gũtirĩ kwaregwo ĩngĩ? Rĩu mandirikania ũguo hakiri igacoka harĩa. Nĩ nduragwo mũno nĩ ũndũ ũcio. Niĩ rĩ. Ĩ, na rĩrĩ na kũrĩha fare, mũndũ akoima Kakamega, reka njigue KMTC ya Kakamega, agoka niĩ akanjarĩria mũthenya wa mũico agĩcoka, ndiĩ kana nĩ ngĩrute fare ĩrĩa ĩngĩ. Ndiakai. Na reke ngwĩre tondũ ndiramenya ũiguaga ta ũngĩandĩka kĩũndũ Facebook na ũmũgwete rĩtwa. Mama mama ngarĩha fare ya gũka, ndacokire kũigua hena ũrĩa ũrĩhaga rĩu ya gũcoka. Wololo. Arĩ ena kũu no amũkuhĩrĩirie kũrĩa marathomera. Wololo. Ĩĩ. No wega nĩ etĩkĩrire. Ĩĩ tondũ nĩ akĩnyendete nĩ etĩkĩrire. Na ngĩkĩmwĩra ũguo wetĩkĩra rĩ, ndigũrũ gwĩtĩkagĩra ngũrekere. Rĩu hau nĩho ũhoro ũcio wagĩthirĩire. Niĩ rĩrĩa niĩ rĩrĩa rĩrĩa ndaikaraga Umoja rĩ, ngĩcora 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 ũrĩa ngũthiĩ gũcera. Ĩĩ. Na rĩu tũgĩbangana. Na rĩu rĩ, nĩ kũrĩa kwĩna aciari. Ngĩkaga shopping. Nĩgetha nga surprise kĩ aciari mamenye kijana no arathũkũma Nairobi. Aya. Nani? No amenya tũkĩthoma rĩ, nona itũra he airĩtu makwendagirie guaya. Mũtagĩre kwa associate nawe tondũ kwanyu mũtirĩ kĩndũ. Ngĩcora. Kwanyu nginya mũtirĩ nduka. No nduka gũkorwo na nduka Ũcio arĩ wa gĩtonga, ũcio arĩ wa gĩtonga, nĩo matwendagirie guoya biũ. Angĩkorwo he mũndũ wa gwitũ ũratwĩrora nĩ aramenya. Tondũ nginya mamu wao nĩ arahũrire mũthenya ũngĩ anjĩra, mwanake ndĩrakuona thikũ ici ĩ, kaĩ wagĩthiĩ wega na mũirĩtu wakwa. Ndĩramenya mũirĩtu waku nĩ ahikire. Na nĩ tũrĩarĩrĩria ũhoro wa gũtinda ũkĩ introduce wo kũrĩ aciari. Ona kana he ũhũragĩra my son, rĩu ngarigwo rĩu rĩ, rĩu wanjĩta your son rĩ, na niĩ gwaku twageririe gũkĩrema rĩ. Ĩ, one, Rĩu rĩ. rĩu thanjĩra mamu wao ũcio nĩ arahũrĩire, ona nĩ mamu ũcio, ona nĩ ta wiki 2 thiru, akahũrĩra, mwanake wakwa, ũrĩ o kũ? Ngamũria atĩrĩrĩ, no, ndiramenya kũrĩa arutire namba, no karahoire mwarĩ. Ũrĩ o kuo? Ĩ, ndĩrĩ o kuo. Nĩ nyina wa ũrĩa rĩ, ĩ arĩa magĩikaraga harĩa Ĩni arĩa makĩrĩ ĩni no akĩmenya bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩkĩrĩ indo. Arabu Nĩ ũrendia mĩgũnda acoka ona mwana wake ũrĩa atuĩkire frustrated nĩ Ũrĩga atĩa we? mũtũrĩre, Ũrĩga na atĩa? nĩwe mũkĩrĩ nake. Arabu no metũragĩrwo guana rĩrĩ nĩ marĩ mũndũ wathingithagio waingatagwo nĩ moi gũkũ bũrũri-inĩ agathingithio agatwarwo na kũrĩa oka kanya rĩu rĩrĩa okĩte rĩ twendagĩrwo guoya mũno nao amekuja kora harĩ mũndũ andĩka mabuku Rĩu rĩ mama rĩ niĩ rĩ ngĩka shopping katice umoja moja kwa moja Thiĩ ngĩka shopping Kuo. Eni nde surprise nĩ ndĩnyita. Nĩkĩ? Ai, ndakwa nĩ hĩndĩ ĩrĩa introduce-agwo kũrĩ aciari. Ngai, Nĩ ũngĩ- hĩndĩ ĩrĩa introduce-aga aciari. Rĩu nĩ ũgũtũ- shopping nĩ ũkoretwo waneana? Ndikũneanĩte. Ndaiguĩra ndeto icio ndaheo nĩ kana. Eh, nĩ manjũĩ au umekuja mambo. Eh, unajua kumekuja na wageni na ni wetu ameleta mge. Ndahũrire nyutani hau. Ndamenya atĩrĩ, gakari rĩ, karega gũkombora. Ndameria, Atĩ kwendia guoya hathara theri. Rĩu atĩ we, maguta, ndahire maguta, nginya shopping. Ndabocire kũinũkĩria mami atekwenda. Ũcoka ũkorwo ũkomborete nginya ndereba ndũĩ gũtwara. Ũraiga atĩ ndabocire kũinũkĩria mami. Ĩĩ. Aciari Na he ndiĩrĩte- shopping ĩmwe mũrĩonaga na ndiuma ĩkwo na ndiuma njũke ũka understand. Nĩ kũndũ kwagĩrĩirwo nĩ Nĩ gũthiĩ. he hĩndĩ mwana waku ona nĩ akumĩrĩra akamwĩra, "Ah, mami ndaiga ngũ surprise." Kũ? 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 Gũtikoragwo ũguo. Hey. Ũngĩ surprise mamu wanyu. Nĩ kwĩnji surprise, enji surprise. Ĩĩ, he handũ cigũtwaragwo. Kĩahĩra njĩra. Niĩ habu niĩ ndetĩkĩtie atĩrĩrĩ, ngahikia mwana wa gĩtonga. We, Eni. nĩguo wetĩkĩtie? Hey. Wathire atĩa? Eh? Watuĩkire gĩtonga mbere. Ano ũcio no ingĩahikirie. Ũngĩnjĩra ndikahikie ũcio. Habu no menya gĩcagi he mũndũ wamenyete no nginya ũkahikia. Ah. No niĩ ndekire ũguo mũthenya rĩ, my dad rĩ, no aciari a gĩcagi nĩkĩ gĩtũmaga meihũrĩrie? Rĩu my dad rĩ, mũthenya ũmwe tũkĩarangia ũguo akĩnjĩra, no niĩ ndarigirwo ũrĩa wathiangire tondũ niĩ ndeciragia ũkahikia Wangarĩ ũrĩa Wangarĩ ũcio nginya nĩ witũ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, aciari ake nginya matinyi rĩmwe anga matimenyaga nginya andũ ao tondũ rĩrĩ, Wangarĩ nĩ ndĩkũririkania Wangarĩ nĩ cousin yakwa, atĩ atĩ atuonaga na Wangarĩ mũno. Rĩu ĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, niĩ Ngai. Aciari na nĩ tũrĩũkaga tũcihe ng'ano icio tondũ andũ maragerera mathĩna maingĩ. No rĩu rĩu maecani mũmenyerere mũno na Aye, maĩndota. please. No ngwĩciria wendana na mũirĩtu wĩ mwanake My mũtige daughter. kwamba kũmuonia aciari. Tiga Uga kũmũ-introduce. my daughter. Ĩĩ. He mũndũ ũrendio. My daughter na my Nĩ son. ahũragĩrwo thimũ. My daughter, nĩ wakĩmenya my son arĩ o bũrũri ũcio wa Kenya akĩyũrũria. Rĩu nĩkĩ gĩtũmaga ũrege gwĩka na Ndaigire ũguo ĩ, ũngĩ-rĩ, ndĩ nyũmba. Mũndũ njiguaga ahũrĩrwo thimũ. Wanyambure hau. Wanyambure hau rĩ, na niĩ rĩ, ndahũrĩrwo rĩu nĩ Apenina. Tondũ rĩu ngũmeta rĩu Apenina. Mũndũ mwa diaspora akahũrĩra. Niĩ rĩ, ngekĩra loud speaker, ti mũgũnda tũrakĩgũra. Ah, nĩ sawa. Akanjĩra atĩrĩrĩ, na baruthi nĩ ngatũma kairĩtu gakwa caiti, mũthiĩ mũkone kĩ? Mũgũnda. Agakĩnjĩra, na ũkĩmenya gatikĩrĩ mũndũ ĩ, ndũgagĩtue. Hĩndĩ ĩyo thimũ ĩkĩ loud speaker. Nĩũraigua wĩrĩtwo ndũkanendie mĩgũnda rĩngĩ. Akuwe mũthenya ũcio wa mũgũnda ũtĩrio. Reke ngwĩre, nĩ hakuhĩ mũtumia akwĩra twĩthiaga na site visit. Rĩu wĩhokeku rĩ, andũ manona maingĩ na o mũndũ nĩ arĩ karũgano gake na nginya gwĩ tũngĩ ũtagakaria nginya ona ũngĩrengwo guoko ndũngĩkaria. Ndũngĩheana ningĩ. Ngai no mwĩhokeku. Rĩu rĩ, Ndona by the ũcio mũirĩtu, niĩ ũngĩnjia ndikamũhikia rĩ. No tambai mũnjĩre No kĩoneki gĩa gũtonga tondũ nĩnjũĩ bũrũri. haha harĩ mũndũ wothe ona ũhikanĩtie na ũhikĩte rĩ, o mũndũ o mũndũ nĩ akiraga akeyũria ndagire kũhikia ng'ania nĩkĩ, ndagire kũhikwo nĩ kũhikio nĩ ng'ania nĩkĩ. Warĩka maũndũ marĩa agwĩkagĩra na wendo akuonetie mũgũrũki, nĩwona rwĩmbo rwĩtagwo wendo mũgũrũki, wendo mũgũrũki atĩ Ngai we totige we ingĩkũhe ga story kangĩ rĩ wakĩmaka. Ĩĩ, wendo mũgũrũki ũgacoka ũgakorwo wendo ũcio mwagũrũkanirie na tiwe. Ũhoro wa Ngai ta maka nĩ mũritũ. Ũthiĩ ũgacemania nake ena ciana ithathatũ, ũkamwĩra, nyina wa ng'ania. Wacoka ũkarigwo rĩu mũngĩrĩ na ithathatũ. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũgũthiaga atĩa? Ũraiga ũguo ĩ, hau ĩ, no njĩkĩre wĩira. He ũngĩ nginya ũmũthĩ nĩ ahũragĩra CEO. Ai, karĩ kĩ ũkĩendaga na ũmenye itũra rĩu nĩwe waugaga wangũrũkĩtie nĩ amoragĩra nginya ũmũthĩ. No akorwo na mwĩhoko, by the way. Niĩ ndirona niĩ mũndũ gĩthemba kĩu. You have to date. Ona arĩa ũngĩ mũrata Itiragwo. wakwa ĩ, no ahũrĩrwo nĩ mũhunjia fulani. Rĩu ndwamenya hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ agĩthiaga gũtuĩka mũhunjia. No amwĩraga atĩ arĩ ona mwĩhoko, no kaĩ best ĩyo yakwa ĩ gwayo kwayo ĩ, no ũrĩa arĩ ona mwĩhoko. No menya gwĩ kanda ciĩho ciikaraga nĩ watukanĩirwo, mũndũ waku nĩ ahikirio, rĩu ndũmenyaga rĩu wĩke atĩa, rĩu arĩ o hau etereire ĩ. No niĩ ndahoya Ngai atĩrĩrĩ, ndikanatunywo nĩ mũndũ wĩna indo mũndũ. Ĩ, nĩkĩo barũthi ndarĩ kĩo gĩa kwenda gũtonga. Ĩni ndikanatunywo nĩ mũndũ. Andũ acio nĩ matwendagĩria guoya mũno kwanja, tondũ kairĩtu kau tũkũrũ karĩ ga kũndũ kwĩna indo rĩ. Ah, mamu nĩ manyendagĩria guoya mũno. Andũ othe aya makĩrĩ mũrĩmo arĩa ndonaga atĩrĩrĩ, twarĩkia thukuru nĩ ndambĩte ũgakuha tene. Ndona twarĩkia thukuru tũgũthiĩ mũrĩmo hamwe. Ĩ, ndonaga ũguo. Ai, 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 ai. O tũkorwo tũkĩririkana story icio. Ndona kũrĩkia kũu moja kwa moja US, na he mũndũ arĩa athiĩ US no ndege ĩyo nĩ yatĩrire. We, Andũ maumĩte Bũrũri kũraya. Andũ maũndũ marĩa monaga rĩ, we, hii. Abu nĩ ũru mũno hingo Ndege mũndũ rĩ. waku ahikio na atwarwo mũrĩmo watigwo Kenya. Reke Ona kaba onayo ũngĩakua ũthiĩ ũndĩropwo kũrĩa ĩ. Reke ngwĩre, Ngai rĩ, mũndũrũme nĩ kũiguano wa Ngai na kĩrĩa na riũa. We, Ngai atũmire kĩũndũ kĩhanĩke oro ũguo ku. Agĩkorwo mũrĩmo no nake Ngai nũ. Ngai e matha maingĩ mũno. Ngai barũthi o ta ũguo wauga. Rĩmwe mwana ahikagia ũrĩa atendaga. Okay, mwana ahikagia ũrĩa weciragia tiwe. Acio meciragia nĩ marahikania. Atĩ ũrĩa wagaga kwarĩria mwacemania bara wĩna ũyũ ũngĩ rĩu nake no korwo atũraga ahoyaga agakũnjarĩria no kaĩ nĩwe tũgatũra. Ĩĩ, no nacio acio mendaga kũhikania ũguo na njĩra acio nginya nĩ maintroducanĩte. No nake Ngai, Ngai agacũthĩrĩria ũguo boy child, agacũthĩrĩria ũkona atĩrĩrĩ, mwana wa kahĩ arenda kwanangwo nĩ mwana wa kahĩ. Nĩwona Ngai? Mwana wa Ngai nĩ mũritũ. Ĩĩ, tũtũraga gũcokeria Ngai ngatho. Ĩni, thengiũ Mwathani. Ĩĩ, cokeria Ngai ngatho Wona maita andũ mũno. makĩrĩra me fasting, moria nĩkĩ kĩramarĩria. Ĩĩ, nĩ magegania ma Ngai. Arĩrio nĩkuo ti ihoya narĩo nĩ kuona ũrĩa Ngai amwĩkĩire. Ĩni, mawega mawega ma Ngai we. Ti. Barũthi athiĩ ũtonge. Nĩ ũcenjirie cũ. Nĩ wakũrĩra rĩu weciria kĩndũ ta kĩu rĩ, ũkarĩrio nĩ Ngai. No rĩu ta reke njũrie, he rwĩmbo rwainĩtwo nĩ mũhĩko Debstar akiuga atĩrĩrĩ, athiĩ akenagĩrĩra na kĩmero ĩ mũndũ wothe ũnogetio nĩ mũtumia wake nĩ maratwarwo gwa cibũ ũcenjanĩrio. Rĩu rĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ aigana magĩtua atĩ ũrĩa andũ aigana moragia rwĩmbo rũu rũtuĩke ma ũkona cibũ ũratwarirwo rĩu athiĩ mũcemanĩtie na bĩcitĩ yaku atĩ mwathiĩ gũcenjania. Kai. Ah, anyway, mũtũrĩre ũyũ rĩ, na ona no ũkore andũ aingĩ mahikirie andũ arĩa matendaga. Ĩĩ, no ũkore namba nene ya andũ arĩa mahikanĩtie mahikirie andũ arĩa matendaga. Ĩĩ, ona nĩ ũkora rĩngĩ mũhunjia agĩkwĩra, "Ai, mũtigane kanitha rĩ, no ndiendaga ũmomokeri." Ngai nĩ oĩ, kwanza mũndũ etetagĩra na Ngai, Ngai nĩ oĩ, ti ũyũ. Nĩ kĩũndũ kĩoimĩrire. Ĩĩ, ũrĩa angĩ agĩkorwo tũtironanĩte na ndarĩ thimũ. No kwanza hĩndĩ ĩyo ya tene yarĩ bani. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũroria thuri ikaria thuri kathĩ kahora. Angĩkorwo endete ũmake. Ah, yeah, anyway. Ona no korwo kahũra he mũndũ, anyway, ta rĩu ta andũ aya mahikanĩtie rĩ, okorwo he mũndũ uga, na korwo kĩmũndũ gĩakwa no gĩkue, gĩkĩone ng'ania. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ andũ nginya moraga athuri ao me muoyo. Kai. Nĩkĩ kwĩ barũthi? Ĩĩ. Ũgakora ũngĩ marĩ kairĩtu kega ma aburacitirĩtirwo atũraga ecingo nginya nĩ amenire arũme nĩ hĩndĩ ĩyo atũrĩte mũthingu etereire karumbeta kahuhwo. No tareke ngwĩre. Best ĩngĩ ya na hau ndĩetereire karumbeta kahuhwo. Wandirikania kĩũndũ. Ona tondũ ndathiaga mũrĩmo, acio nĩ mathiĩte. No tondũ ndathiaga, by the way, tũngĩatũnganire kũu, nake Ngai nĩ wa magegania. Tũngĩatũnganire ithuothe kũu, tũ very frustrated. Hey. Nake Ngai thũ. Ai, Mwathani. Nĩ he mũnini oigire atĩrĩrĩ, atĩrĩ, mwathani e bata ũgacokagĩrio ngatho mahinda-inĩ marĩa mothe. Ĩno ũrainire rwĩmbo rũu. Athiĩ atĩa? Gũcokerio kĩrĩa? He bata gũcokeria Ngai ngatho mahinda-inĩ marĩ mothe. Nĩwe ũhete. Nĩ Shirwan? Eh. Atĩ ũretwo atĩa? Wee ũcokeria Ngai mahinda mothe. Nini. Terere. Ũkarĩrio nĩ Ngai baba. Hau nĩho ndakwĩra. No nĩ wega Wendo, kũrĩrio nĩ Ngai wendo. handũ ha wendo. They have to go hand in hand. Kũrĩrio nĩ wendo na ũrĩrio nĩ Nĩ Ngai. Ngai. No ndũkarĩre nĩ maũndũ mangĩ wĩ ta mũthuri. No nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta rĩu no kũhe mũndũ ũthiaga na hau akoiga, ai ng'ania ũcio. Niĩ ndigoo ndĩmwendete ona kĩ. No kahwainĩ agakũhagi wega ma. Rĩu ndũkorwo ũkĩmenya ũrathakĩra rigi ĩrĩkũ. No korwo wĩ UEFA, ũrĩa ũngĩ FA kana Carling Cup. Tondũ rĩrĩ oimagara na hau augaga we hatirĩ wĩra ũcio ũcio ũguo muonaga kũ ũcio hatirĩ wĩra ũgĩkinya nyũmba ah ĩ my dear ĩyo nĩ away nĩigua gũthaka away Nĩ on goal. Tagwo on goal. Tagwo on goal nĩ wenji hanji. Ii, korwo nĩ harĩ nyamũ ya gũthima wendo kũrĩ andũ mangĩtũraga nayo mũhuko. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgathiĩ ũkahithũkĩra mũtumia waku ũrĩa atarakuona. Ũgathima. Ũkamba ũgaikia ũkamba ũgaikia kĩrĩa. Hau no hau rĩu wenda athuri marĩre. Ũgakora ũgakora wĩ negative. Rĩu ndio shopping ĩrĩa wĩkĩte. Ngai. Ikwaria. Rĩu rĩ. Ai ai ai. Ngai nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa ũmũthĩ ndũkariganĩra. No nĩ wega andũ arĩa othe na nĩkĩo ngwĩciria mũini ũyũ wa nyĩmbo ici ingĩ wetagwo Jack Sam rĩ, nĩkĩo acokire kũruta rwĩmbo rwa kũhera. Andũ arĩa othe ndanaheria ngamera nĩ ngũmahikia. Ngai andekere na mũnjohere. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ ũngĩgĩka atĩa? Yeah, by the way. In fact ona arũme nĩ Ĩ, andũ magĩrĩirwo gwĩtĩkĩrio moke media-inĩ mũndũ oige in advance ta mĩeri 3 mbere nĩ arahikania nĩgetha andũ arĩa promisĩte na mationanie kana nĩ moranirwo kana agĩte namba rĩ. Andũ arĩa andũ arĩa kengwĩra barũthi andũ arĩa twanene tũkũmahikia rĩ. Ĩ, ningĩ. Ĩ, na thaa ici matuonaga tũkĩtũ. Abu we no ahurie namba ciothe? Eh? Niĩ he mũrata wakwa njũĩ, he mũrata wakwa njũĩ, nĩ ũmũĩ, madam ũcio nĩ ahurũkire, no no atũragia namba yake. Imagine. That lady was very popular and you know her. Na tũrekonda ũũ. Amba ũcokie kĩũria. No ahurie namba ciothe? Ciake. Arenda kũhikia. Ndĩrona nĩ No no reke ngwĩre. Ndĩrona mamu wao no arandirikania. Na no ũkore andũ angĩ. Mamu wao no aranjokia na thutha. Na no ũkore andũ angĩ. Ũranjokia Misiri. No ũkore andũ angĩ namba icio nĩcio iramagia. Nginya ũmwe icio ira affect ihiko ciao. Namba icio. Actually. Tondũ nĩ wamerire ndwaragire ndwabunjire sotae. Tondũ no nginya ugwo kwoguo wamwĩrĩte. Ona nĩ gũkũ nĩ gabica gake karauga atĩrĩrĩ. Atĩ kĩrĩa gĩkuohete rĩ, nĩ ũhiki ũrĩa mwekire cha baba na cha mama kũrĩa macinani. Rĩu ĩ, nĩ mweyoheire kũrĩa ũguo sotae. Rĩu sotae ĩyo nĩyo ĩtũmaga gũkinyagĩra nginya ũmũthĩ. Nyambura nĩ okĩra. Baba Nyambu. Rĩu Nyambura baro. Virginia Kariuki. How are you, Investor Virginia Kariuki? By the way, Investor Virginia Kariuki no amesema project ije. Ah, ũhoro wa wendo anga nĩguo tũrĩaragia haha we. Ndĩrona wega. He mũthenya tũkũmũhe time mũndũ eitũrũre. Ĩĩ, nĩgetha ahone. Andũ aingĩ magĩte kũhona nĩ kũremwo nĩ kwaga kwĩitũrũra. Na wambe ũnderiti namba ciothe, no kaingĩ icio nĩ yagaga. Eh, kidogo. Ti ũndũ. Namba icio. Amwe akĩrĩ o maragũra mĩgũnda. Ti raithi. Tiga amwe akĩrĩ o investors. Nĩo maragũra mĩgũnda haha, ũngĩka atĩa? Ta rĩu no ũnderiti mũndũ ũgũrĩte mũgũnda. Eh, tũgũthiĩte wega no rĩu Monaga status-inĩ tondũ namba ciao no tũcĩvĩte makagũra mũgũnda. Makona no tũrathiĩ wega. Akona gũpromote. Yes. Eh, niĩ ndigĩtĩkĩra ningĩ atĩrĩrĩ we ngũrie we for example tuge nĩ mũtumia. Rĩu nĩ ũkĩ mũndũ twatigania na agĩtuĩka customer. Yeah, sometimes back after college actually na arĩ mũmbaruo na ti mũgĩkũyũ. Nĩkĩo wendete nyĩmbo cia Kĩmaruyo ũguo. Acokire arabu rĩu acokire kũnyonia mũndũ wake nĩ mũnjeci twĩ harĩa archives akĩhũrĩra thimũ. Rĩu ĩ mũnjeci ũcio ndaraiga we mũnjeci rĩ we nĩkĩ kĩrakũgiria? Ũngĩmenya ndĩ ũ ndũĩ nderirwo we no niĩ nĩnderirwo. Kai andũ maumĩte kũraya reke ngwĩre. Hawa Nyambura uko salama? Hawa Nyambura hau. Ndangĩkoma topic ĩyo nĩ topic ya wendo nĩ ĩrĩ macambĩki. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, thaa ici ũngĩkora partner waku rĩ, for example rĩ, nĩ marutaga biacara na mũndũ hihi wĩiguaga nĩ marĩ boyfriend nake, no mũtrust rĩngĩ? Ĩkũbidi ũmũtrust tondũ nĩ biacara ĩno. Ĩĩ, ĩno nĩ biacara. No ingĩkũhakikicĩra nĩ twatiganire rĩ, ciugo cia kanua nĩ njiganu, twatiganire period. Reke ngwĩre, we, ĩyo nĩ topic ĩngĩ tũrĩarĩrĩria. Rĩu ĩyo ĩyo rĩu na tũtikariganĩrwo kĩrĩa Wednesday ĩyo ĩngĩ. Ũngĩkora partner yaku nĩ marutaga biacara na ex wake rĩ, can you still trust her or him? Yes. It is not possible. Why? Tiga kũrehe maũndũ mangĩcũngĩrĩria. Atĩrĩrĩ, nĩ ndagũtigire. Ũndirikanagia ironda cia mũndũ ũnjĩre nĩ mwatiganire. Ndũĩ nĩ ũrenda kũririkana Hey. ona kĩrĩa tũrareherwo mũciĩ. Hey. Aje sasa. Ta reke ngũhe example. Reke ũcoke haha kũrĩra, tigana hau. Reke ũcoke haha kũrĩra. Ngũrie. Rĩu rĩ, Ex yaku angĩũka agũre mburoti rĩ, Mũthuri. ũkũmwĩra tondũ nĩ ex ndakagũre. Mũthuri rĩ, Amba atige ũkũma nĩ ex ndakagũre. Mũthuri rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩra ovyo ovyo. Rĩu ũrĩa ũrora yaku. Amba ũtige ex angĩũka agũre mũgũnda ndũkũmwenderia. Kwanza ona ũngĩaga kũruta title nĩgetha ũmũndirĩ nĩgetha conversation ĩ ĩnenehe kana ũrute ũhithe. Kwanja angĩkorwo nĩwe wagũtigire, kwanja niĩ ingĩenda harĩa angĩkorwo nĩwe wandigire kĩmatharau. Tondũ nĩ ngenaga mamu wa ũcio ahũrĩra thimũ. Tondũ nĩ kũnyona nyonaga. He ũngĩ wanyonire TV, kwanja ambire kanyona TV-inĩ rita rĩa mbere. Anyona TV-inĩ. Hello my son. Ĩ nĩwe ngwĩroragĩra. Ĩ ona kairĩtu gakwa gathiĩte wega mũno nĩ kareka degree degree. Ĩ nĩ kareka degree yake ya nursing. Ĩ gathiĩte wega mũno. Ah, ona brother yake ndarakĩhũrire. Ĩ twaragia nake mũno tondũ nĩ ndĩrenda athiĩ mũrĩmo tondũ nĩ nguo ndĩrenderia. Tondũ ndeka TV-inĩ. Wethe TV-inĩ ndiahũragĩrwo. Rĩu anyonire mĩgũnda-inĩ. Kone kijana uliomoka. Ũrĩa ũthakĩrĩ kĩndũ mũndũ wa Ngai. Nũ ũtoĩ? Nũ ũtamenyaga rekondi cia kĩna gũkũ nja? Ũrĩa ona wekĩra thuti rĩ, thuti ndũĩ ciarĩ na raithi tondũ ici rĩ ũngĩtarĩrwo rĩu kuma nginya kĩratũ rĩ nĩ ũkuĩte mbeca. No rĩu harĩa rĩ, no kwendia guoya no ndwakĩgũragwo tondũ nĩ twamenyaga rekondi ciaku. Anyway, rĩu rĩ reke tũtigĩre ũhoro ũcio hau. Kũrĩra nĩ kwega kidogo. No kũrĩra kũrĩa ti kwega. Kidogo tu. Wendo na Ngai. Wendo na Ngai. Mangĩ rĩ. Wendo na Ngai. Macio mangĩ rĩ. Nĩ kando. No ti mwahĩtania ũkarĩra. Aca. Ĩ no ningĩ nĩ ningĩ one ũngĩona Rĩu ũngĩnyitwo nĩ ihĩtia ũrĩre nĩgetha rĩu one biũ biũ wĩ serious ũrĩa ũroiga. Ehe. Rĩu reke ngwĩre wĩ ta mũthuri ũnyitwo number one ndwagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩtĩkĩra. Ĩyo ĩyo nĩ role number one. Akĩreke wĩ mũthuri. Let me tell you, ndũkanareke ũtũchwo. Ĩĩ. Nĩ we mũrata witũ wathiĩ. Wambe ũrũge. For example, Before rĩu rĩ, wĩteteire. ta rĩu reke ngwĩre for example, ta rĩu mũrata witũ ũrĩa wathire akĩ apologize Facebook-inĩ rĩ, thaa ici ehirie mũno by ũcio twa conference itũ by the way. Na nĩ mũrata witũ kidogo. Conference rĩ no matigie mĩeri ĩtatũ. Ũcio nĩ ekweherio. Na atĩ nĩwe wahanaga gũtuĩka chairman. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ ũrĩa twamũiyũkĩtie. Chairman nĩ Agĩcoka kitu gani? agĩthiĩ agĩthiĩ akĩ apologize harĩa thutha mũthuri acoke gũtuĩka gĩconoko. Chairman No, nĩ there are kitu things that you don't. Let me tell you, matters of love ya ndũthiaga ũka apologize ũguo. gani. Hey. Ngoja kidogo. Yes. Actually, number one, mũthuri kũmenyeka nĩ aherete no nginya akũinũkĩrie kĩheo. Sometimes tũtiugaga na kanua. Athuri rĩ matitũrĩire tũkugaga nĩ Ona sorry. ti gũposti. Ĩĩ, ĩni, Ti na gũposti. ĩni. Athuri matiĩkĩte atĩ matitũrĩinĩtwo kuga sorry na kanua. Nawe woiga sorry ndũkanaririkanio ũndũ ũcio. Maugire no kuga sorry na kĩheo. Na noiga- Atĩ ũrĩa kũririkanio. No. Lazima Nyambusi akumbuke. Cheza kidogo. No arikana mũthenya ũrĩa, no aririkana. Na hĩndĩ ĩyo atĩ wamũkiririe na kĩheo. Ĩĩ, wokire nyanya ndwarĩire. Lazima ukumbushwe. Makumbusho lazima. They are very good on that. Na reke ngwĩre, ndũkanahĩtie wĩre mũtumia waku kana partner yaku kĩũndũ ũcũngĩrwo nĩ maraka, no akaririkana. Mũikarĩte mũno na nĩwariganĩirwo ĩ. Nĩguo akwĩra, "Nĩwe nĩwamenya he hĩndĩ wanjĩrire atĩ no wende ngue. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kũrakara warakarĩte." Rĩu ririkagwo atĩrĩrĩ. Kwanja amu ĩ, kwanja akwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ he hĩndĩ wangerekanirie na kĩimba, ũkarigwo atĩrĩ, niĩ, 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 ũkamũria, niĩ, ngĩkwĩrwo, ĩ, We hĩndĩ wanjĩrire ndikorwo ndĩ mũthomu, atĩ kaba ũngĩahikĩtie mũndũ mũthomu. Ĩ, wanjĩrire angĩkorwo ndĩ bita nda rĩ, ũngĩrĩ gũtonga. Tĩri ndũmaga ndũkae gũtonga. Na marikanaga ĩ, aya he ũndũ no nginya maga face nĩgetha wĩigue ruo. Nĩgetha wĩigue ruo no nginya maga face. Kwanja akĩrĩraga. Ĩ, to wanjĩrire. No wende ngue. From that, kwanja akwĩra atĩrĩrĩ. Ĩna kaba ũtangĩahikirie. Ahutie tongo ĩ, akwĩra atĩrĩrĩ, from that day, I've never forgotten. Ndirĩ ndariganĩrwo. Ona ngĩrega ũguo ndariganĩrwo ũcio ũkandura mũno. Rĩu ndamenya rĩrĩa aririkanaga, no nĩ arakwĩra. Ndirikanaga ũguo ũndũ ũcio ũrĩa wanjĩrire. Ũkamwĩra nĩ ndakwĩrire. Nĩ ndakorire ma. Reke ngwĩre athuri kwehera manahera nĩ ũndũ wa wendo rĩ. Ai, ai, ai. Anyway. We, Hau nĩho Ngai. marĩragĩra by the way. Kĩu nĩkĩo gĩatũmaga marĩre. Aririkana. Ona ti kĩrĩa mwĩkĩte thaa icio, nĩ aririkana, Na arabu aririkani- agakompea. Na aririkanio atĩrĩrĩ. Nona hĩndĩ Kwanza gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩke kĩũndũ kĩrakuhanĩrĩria na ũrĩa wamwĩrire akompea one nĩma ũrĩa wamwĩrĩte nĩ wahũra mũkonde. We. Rĩu rĩ, We. Andũ a Ngai. Hey. Anyway, okay. Rĩu rĩ, Baranja Phase 4 tũkiugĩra nĩyo project ĩrĩa njerũ twĩ nayo thaa ici Baranja Phase 4 na ĩrĩ nuthu as we speak, twamĩrugũririe mũthenya wa Saturday na as we speak ĩ nuthu. Ũngĩkorwo nĩ ũgũbatara Baranja Gardens Phase 4, broti iria tũrendia cash ngiri 190, installment ngiri 200, ũrute ĩno ningĩ nĩ yahũra rĩu ndingĩ. Aya, ũrute deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6, na ũkĩririkane wega atĩ mbeca icio nĩ inclusive of title deed na ndũragĩbatara atĩ gũkĩongerera marĩhi mangĩ ma title wona waruta mbeca icio. So, kĩrĩa ũkũrĩha nĩ ngiri 190 cash, installment nĩ ngiri 200. Na ithuĩ tũtiongagĩrĩra atĩ nĩ ĩrĩa ĩtagwo, ĩrĩa ĩheanagwo nĩ mabengi. Interest. Interest. Interest Ĩtagwo free. atĩ, kaũndũ mamĩtaga atĩ ũrĩa ũrathiĩ ũikarĩte mĩeri mĩingĩ no thiĩ ũguo ĩyongagĩrĩra. Ithuĩ itũ nĩ interest free. Mĩeri ĩyo 6 ũkarĩha na thayũ. Ona ũgwĩka mathabu marĩa ũgwĩka no mo ũgekora nĩmo warĩhire. So hũrĩra Mr. Kahũra 0729 870 822, 0729 870 822 kana 0798, ĩyo nĩ yakwa, 0798 008 008, 0798 008 008. Kabisa. Mũthuri nĩ mehia kũrĩra, ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩra. Yes. Gũtirĩ ha ndereti. No no ũthiĩ bengi ũrĩrio nĩ mbeca iria wĩ nacio. Ĩ, warora akaunti yaku na he hĩndĩ mburoti ciothe ciarĩ tarĩ ciaku. Ĩ, mbeca no itũme mũndũ ũrũme aite maithori. Mbeca, wendo. Warora ũkĩhikia mũtumia warĩ millionaire, ũmũthĩ ũyũ rĩu no ũrĩre, by the way, nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ watho. Kongire gũbora. Athuri atumia arĩa maboraga kĩrĩa athuri ao. Ai. Na ndiramenya kũrĩa maumire, no thikũ ici no menda ũngĩtiga mbeca igoti-inĩ. Twatigire gũikagia mbeca magoti-inĩ, icio nĩ cia hĩndĩ ya tene. Na no tũkonfamaga, ndũikagia, no ũkĩruta nĩ ũroraga wega. Ĩĩ, no nginya. Ĩĩ, ndũgagĩkorwo nĩ ũikĩrie marĩthiti wa banki mbeca. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Actually, he mũndũ, he mũthuri wakorirwo na kĩrĩa, he mũthuri mathire handũ makĩnyua. Mũthuri ũcio wona manyua rĩ, mũthuri mwenzake rĩ, agĩkorwo na rĩthiti. Akĩmũikia haha, no me rĩthiti ĩyo ndĩarĩ ya handũ amũnengere rĩthiti, rĩu mũthuri anyua rĩ, arĩhire mũthuri ũrĩa rĩthiti ya kĩrĩa ya rumu. Handũ arĩhe ĩno mekũnyua, no mũthuri acokire akĩmũikia haha. Explanation. Explain, maũndũ marĩa athuri, we, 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 we. Ũraciĩ no wĩrute? Ma ndũngĩruta. Wĩnayo. Ndũngĩruta. Uge atĩ ũrĩhĩire mũndũ. Eh, ndũngĩruta. Na wĩ mũndũ we mwenyewe. Na hĩndĩ ĩyo ũngĩ transaction rĩ, nĩ M-Pesa. Wĩna nginya kodi. Warĩha. Don't try that. Nĩ ũramenya nginya rĩu ũnyitĩtwo ũguo nĩ nginya ũkuhĩ ũmũrete. Kĩingĩra ngari tũkore kana nĩũkĩrire. Eh, by the way, tũgakonfirm. Arĩ gũthũkia mũno akorwo rĩu nĩ best yaku. Na rĩu rĩ ndũrenda nginya mũtumia wake ame ũreke ngwĩre. Nĩ nĩ kũrĩ athuri makuanagia mĩrigo ĩngĩ by the way ũkona. Reke Atĩ brother mandĩhĩra tu. Rĩu rĩ. Arabu wakinya rĩ. Anyway, rĩu rĩ tũkũrĩkĩria hau. Inyuĩ mũrĩ a bata. Yes. Nĩwe mwatũrĩa mũrathimĩte, atũrĩa mwĩkĩte wega. Ithuĩ no kũrĩ twaragia, ti gũtua cira, mĩario ĩyo twaragia, tũtiaragia tũkĩenda gũcũngĩrĩria mwena ũrĩkũ ngũĩ, twaragia nĩgetha tũkorwo tũkĩigua mawoni maku. Na tũmũcanjamũre mwĩ wĩra-inĩ tondũ naigua angĩ nĩ hĩndĩ maingĩra Na mawĩra. kwĩragwo kwaria nĩ kwendana. Nĩguo nĩguo. Kuma ngoro-inĩ citũ gĩtina nĩ tũmwendete. Nĩ tũmwendete, nĩ tũmwendete biũ biũ na nĩ mwageithio. Yes. Yes. Nĩ twageithio? Ĩĩ nĩ mageithio. Oh. Ĩĩ. Okay. Mwageithĩka nĩ mwageithio. Ĩĩ. Sawa. Very good. Mwageithio na nĩ mwageithĩka. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, so mũndũ wenda Faraja Phase 4, we have given you between now and next week tukorwo tũgĩtiriha Faraja Phase 4. Ĩyo nĩ project ĩrĩa tũramenya nĩ tũgũtiriha na ihenya. We knew. Na tũtirendaga kũrĩa thigũkũ twĩ nayo. So akorwo nĩ ũkwenda Faraja and one of the best projects, one of the best projects ĩrĩa igua tũraremwo nĩ kuga atĩ commercial mwena ũrĩkũ na residential mwena ũrĩkũ tondũ nĩ iganaine, na nĩ ngiri 190 cash, ngiri magana merĩ installment, ũigĩrĩre deposit ya ngiri 50, icio ingĩ mĩeri ĩtandatũ, na nĩ inclusive of title deed, na ĩ hakuhĩ mũno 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 makĩria Kibandini Masinga bypass, kuma Matune ndagĩka 10, na I mean one of the best projects you can ever have. So angĩkorwo nĩ ũkwenda kũmĩiga o rĩu tene nĩgetha ndĩkoywo, ĩtia mabu twĩ nayo, ũrare wĩna mabu, we wĩbange tũkĩmĩtiriha next week. Ĩrathiĩ na ihenya tondũ still nĩ njega na ti mburoti nyingĩ, ũguo nĩkĩo gĩgũtũma nginya gĩthire na ihenya. Twahingũrire Saturday, kuma Saturday twĩna Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, thikũ 5 tu project ĩ nuthu. So you can imagine by Saturday tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩ. Sawa sawa. Ũtanathiĩ rĩ, Ani Jodera oria atĩrĩ, CU athire kwa, I miss her after. Please. CU nĩkĩo ngugĩte nĩ mwageithio. Ngeithi actually ngeithi icio ciuma ciake. No nĩ ngwenda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, cigatũmagwo haha. Moja kwa moja. Atĩ he mũndũ wendete ũgĩtheka. Rĩu rĩ, rĩu By the way, we. Ũgĩtheka. I really love her. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa Wednesday gũkorwo agĩthiĩ site visit rĩ, Nyoka. nĩ anogaga mũno. Nĩ. Nyoka. Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ arũme nĩ moĩ kũ multitask. Tiga gũkwĩraga nĩkĩo tangĩrĩra. By the way. Nĩkĩo tangĩrĩra. Rĩu ũmenye kũu gwake nĩ kũnoga rĩ, no gũcaya. No metha rĩu no mũkore akĩrĩra tondũ nĩ mũno. Mũno. Rĩu rĩ, ndũnĩ nginya Saturday twacoka mũgũnda tondũ arĩ mũnogu rĩ, ndendaga gũthiĩ na harĩa kĩa. By the way. Rĩu tũgakĩmũcaĩra. Na nĩwe me handũ angĩ choose gũthiĩ toro. Anyway, Ngai nĩ mwĩhokeku. So mũkĩgĩa na mahinda mega inyuĩ mwaingĩra wĩra, arĩa mũrathiĩ toro mũkome wega, arĩa mũrokĩra mũkĩnyue breakfast yanyu wega, arĩa mũrarĩa supper mũrĩe wega, na arĩa mwagĩtinda mũgĩtinde wega na mũkĩrarie wega. Investor Susan Ngoge, nĩ ngwĩciria nĩ ũkwĩrora video ĩno thutha ũyũ. Yes. Na twakwĩra twĩna Faraja Gardens Phase 4. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Yes. Na mwatũra mwĩkĩte wega. Nĩ ngakũhe karũgano ka brother yakwa ũrĩa aigĩte igoti rĩa baba. Nĩ ndĩrakwĩra? Mburoti yaku, Brother yakwa. Ti mburoti. Brother yaku aigĩte igoti rĩa Aca, ũrĩa aigaga kĩrĩa mbeca. Cia baba. Igoti rĩa baba wanyu? Ĩĩ. Ũrĩa twamũrangagĩra. Ndĩrakwĩra. Ũrĩa mũndũ aikagia guoko kahora, ũgacoka haya. Ũkaigua kana nĩ gũkĩrĩtwo, ũgakaharũkaharũkia. Na tigana na wallet. Arabu athuri a tene marĩaga ĩ, nĩmaikagia wallet haha na agaikia coins. Rĩrĩa rĩakwa na bata na wallet. No ndacoka kũmenya baba arĩ mwaganu. Baba ndarĩ mchezo. Baba nĩaigire brother yakwa mũtego. Aigire brother yakwa mũtego wa mbĩa. Araingirwo twara. Akayũnga, enyika. Yarigirwo mbĩa ĩno rĩ, ĩ ya mbia ciakwa nĩ ngwenda kũmĩmenya. Ngai oye. We, ũreri. Karũgano kau ti ka ũmũthĩ, nĩ ka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. So geterere nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na ũgĩe na ũtukũ mwega. Caroline Kahũra na acio angĩ, akina Joyce Ngugi, akina Grace, akina inyuothe mũrĩ othe tũmwendete mũno. Barikiwe zaidi. Karũgano kau, till next time. Goodbye.